Wow, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, Gĩũkĩa Ngeithi. Yes, na mũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria kũrĩ ithuĩ tondũ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa matũhutagia mũno na maũndũ marĩa ona mangĩgirĩrĩria tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũciraga haha na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ every single Thursday. Ũmũthĩ twambĩrĩria tũrĩa kidogo tondũ nĩ thaa 8 na 23 mathaa ma Kenya, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Ngĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũrĩ, wĩ Kenya, Gulf, diaspora na ituri ciothe cia thĩ harĩa ũtũkinyagĩra. Kũrĩa ndĩronire matwĩroraga me kũrĩa Zimbabwe, angĩ me kũrĩa Morocco, angĩ me Mozambique, angĩ me Mauritius, angĩ me kũrĩa Djibouti, angĩ me haha Tanzania na mabũrũri macio, mabũrũri ma Africa. So Africa nĩ tũroragĩrwo na njĩra nene mũno makĩria, ona tanaingĩra thĩ icio ingĩ cia nja, Africa nĩ tũrũmagĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno nginya kũrĩa Ethiopia. My friend, na ndiũ kũrĩa wathire, my friend ũrĩa warutaga na UN kũrĩa Ethiopia, another doctor, my friend still watũteithĩrĩria hĩndĩ ya Hiram, twacemanirie harĩa Safari Park. Wathire ku Ethiopia kũhana atĩa? Geithĩka mũno makĩria. So Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra na tukĩrĩ na thayũ nĩ ũndũ wake, tũwe nĩwe mũnene wa thayũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra tũigĩte ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ tithing na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio na njĩra nene. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkani twĩna namba njerũ mũno makĩria ya mũndũ ũrenda kũhũrwo mbica. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa angĩkorwo akĩhũra anytime, any minute, any hour. Namba ĩyo nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ 0718 443333, 0718 443333. Tũrĩ ona ndeto ĩngĩ njega mũno makĩria. Rĩu mbica citũ tũtirarĩhia 350. Nĩ tũraheanire offer, offer ĩtoĩkaine ĩgathira rĩ. Actually nĩ offer ĩrĩa wĩiguaga, njiguaga Safaricom makiuga atĩ, maugaga atĩrĩrĩ, maugaga ĩkuo gũtũra he karĩtwa mahũthagĩra ga gĩthũngũ, lifetime offer. Ĩni nĩ gĩthũngũ kĩu nĩkĩo ngũcaragia. Lifetime offer, ciringi 300 handũ ha 350. Na still ũririkane kwĩna Mashujaa offer. Mashujaa offer nayo ĩgakorwo even more special. Ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, lifetime offer ĩrĩa twĩnayo nĩ ciringi 300 per photo handũ ha ũrĩa tũrarĩhagia ciringi 350, na tũkahũthia maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩgetha ũtungata witũ ũkorwo ũrĩ mwega ona makĩria nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra we. Namba itũ ya thimũ ya maũndũ megiĩ photography nĩ 0718 443333. Ũngĩenda kũũria kĩũrio gĩothe kĩgemaine na mbica, kana nĩ tũhũraga mbica graduation, kana nĩ tũhũraga, tũthiaga kuoya birthday parties, kana kũhũra mbica, kana nĩ tũthiaga mohiki, kana ona tarĩu harĩ o kanitha ĩ haha tũgũkorwo na ũhiki, ngwĩciria I think should be November or October, kĩndũ ta kĩu. O haha tũrigainie naguo tũgakorwo tũkĩoya ũhiki haha ũguo, tũkoimwo haha tũthiĩ harĩa kuoya ũhiki just within Socian Estate, na gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Ũngĩkorwo wĩna ũhiki, please twarĩrie, tũkũhe package ya kuoya video na kũhũra mbica. Angĩkorwo wĩna ũthoni, angĩkorwo wĩna rũracio, nginya live streaming services nĩ tũraheana. Na to ũguo tu, twĩna studio thaka mũno na cia kĩrĩu kũrĩa ũngĩũka ũhũrĩrwo mbica cia ciana, cia couple, baby bumps, cia kĩhiko, tondũ family no ende hihi gũka ĩ yothe ĩhũrwo mbica na ĩcoke ĩmountwo wega mũno makĩria rũbaũ-inĩ, ĩkorwo ĩ nyamũ ũngĩhota gũcuria gwaku nyũmba. 0718443333. Tũkoragwo haha Socian Estate, house number 377, nĩ Socian Estate gate C haha ũguo Shujaa Mall, tũriganĩtie na Shujaa Mall. Ũkũingĩrĩra hau ũguo nĩ ũkuona gate C ya Sociani, kana wĩ B Center nĩ ũkwĩrĩrwo ũngĩũria, kana wĩ Mama Lucy, kana wĩ Greenspan, Nazra Estate, tuko hapa. Ũngĩkorwo wĩna igongona o rĩothe, nĩ twĩkaga live streaming, video coverage na photo sessions. Thank you so much, Reverend. Yes. Karibu sana. Thank you. He ũmũthĩ twacererwo kidogo. Twacererwo. No Ngai no mwehokeku, njugaga maũndũ mothe mekĩkaga No kwa tũkũhe mũndũ ũkũhoete atĩ matigeke show ĩyo itakinyĩte mũciĩ. Ĩ, ndakwĩra. Yes. Kwĩ mũndũ nĩ njũĩ ekugĩte ai ndikwenda moke mbere. Ama nĩ topic kurucio mũno na ĩciũria nyingĩ mũno. Topic ĩno rĩ. Ĩthũkĩte Facebook. Nona topic ĩno nĩyo ĩratũmire andũ aingĩ rĩ, mamake nĩ ndeto ĩrĩa ndĩrekĩrĩte ya mũtumia ũrĩa ya mũtumia kũrika ũrĩa. Mũtumia ũrĩa ndĩrekĩrire ũrarĩ na wateire mirioni 40. Million 40. Aluzire 40 million. Na Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra nĩ tondũ atararutaga tithe. Ũguo cioirwo cio ciothe tondũ tithe rĩ, ũguo kũruta tithe nĩ kũhithaga mbeca icio itikarĩo nĩ memenyi. Ĩĩ, nĩguo nĩ kũhaica. Icahehenjirwo nĩ memenyi ũguo. Ĩĩ. Mirioni 40 ndũgathake. Nĩ mbeca nyingĩ. Na tondũ mũtumia ũcio Nĩ nĩandĩkĩte mbeca nginya nyingĩ. ibuku na kĩ rĩ, nĩanjĩrire rĩu ũmũthĩ endagia ngandũma na kĩ. From a millionaire. Mũndũ warĩ na mirioni 40 Ĩno mũtumia ũcio kumĩra mburoti ũrĩa mũndũ aumagĩra ikagia 250,000 mũhuko. Ona gũkĩrĩ TV-inĩ ĩmwe na njĩra icio nĩ cia muokoire mũno. Eroragĩra akĩona kenda thime andũ aya. Ĩĩ. Kenda thime andũ aya kĩmaikĩrie 400,000. TV nĩ arĩ na mbia 400 matiarĩ thĩna. We erorera ũguo. TV ĩyo ĩkĩgeria Ta rĩu kũmũbuata. to marerorera haha. Ĩĩ. Kĩguo nĩ ahutio. Agĩikia mana. TV ĩyo ĩkĩgeria kũmũbuata na ndendaga story we atakĩona ũcio tarĩ ũndũ mũnene. Rĩu nĩ igaga icio he handũ cia muokoire mũno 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 makĩria no hĩndĩ ĩyo ndatũire arutaga taithi. Ndũigua mũtumia ũcio kwanja oragia njohi aratiga njohi atĩ ahonoke njohi na nyama irĩagwo nũ. Na rĩngĩ akiuga atĩ njohi no mĩandũ muga atĩ ndanyua ndiraruma mũndũ. Eh. Ndĩrainũka o mũciĩ. Nĩwona ũhoro ũcio? Yes. So Ngai no mwĩhokeku. So ũguo no gatũkiuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũronire he bata kũmũrĩka topic ĩno ya taithi. Nĩ topic ĩtũkoretwo ĩ controversial, andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcĩtwo na makahenio. Rĩu haha twĩ haha kwĩyũria taithi nĩ kĩ, Yes. wĩra wayo nĩ ũrĩkũ, ĩrutagwo nũ, ĩheagwo ũ, ĩtokũruta waruta wanengera ũ, nĩ mũndũ agunĩkaga atĩa aruta taithi. Yes. Taithi no ũtũmĩre mũhunjia o wothe. Ehe. Taithi no mĩige mwaka mũgima atĩ ũgoka nayo. Kũmenegere ũmeneana ũkameneana Dithemba. Ĩ, ũkameneana Dithemba. Taithi no ũtũmĩre brother yaku akũrĩhĩre. Ĩ. Taithi no ũtware gwĩ ciana cia ndigwa. Ĩ, taithi no ũtware gwĩ ciana cia ndigwa. Ĩ. Taithi no ũteithie na atĩ ũrĩa ũthiaga mwĩra Kana mũtũme mĩako kĩndũ. ĩno ũrateithia andũ gwaka no ũrute Ĩ. taithi. Ĩ. Ĩ. Ikara haha. Yes, karibu sana Revo. Niĩ njĩtagwo Reverend Kevas, nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo haha thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Tũtũnganaga hamwe mũthenya wa Thursday tũkarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ nĩ twa switch twoka haha tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno morĩtie ciũria ici. Na nĩ after andũ gũtũhinyĩrĩria Yes, tũkawe topic mũno ĩno. mũno mũno. Tondũ topic ĩyo nĩ ya mũtumia ũcio nĩ amaticire mũno. Na nĩ ũgũtwĩra kana nĩguo kana nĩ possible no ũte mirioni 40 Ĩĩ. nĩ ũndũ wa kwaga kũruta taithi. Ĩĩ. Nĩ tũgũtarĩrio maandĩko. Yes. So tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩigue ũrĩa Ngai arenda tũigue, na ĩta mũrata waku mwĩre ndagacererwo nĩ tondũ kĩũria gĩothe wĩnakĩo kĩhutanĩtie na taithi. Nĩ ndĩramenya topic ĩno nĩ topic nditaritũ hanini, tondũ nĩ kwĩna andũ nginya mahunjagia atĩ andũ ithuĩ andũ a kĩrĩkanĩro kĩerũ ndũbatiĩ kũruta taithi. Nĩ tũgũcũthĩrĩria, nĩ tũbatiĩ kũruta taithi, atĩ nĩ twakũrirwo tũtirire kĩrĩa atĩ ũcio warĩ watho, taithi yarĩ watho, ithuĩ tũbatiĩ kũruta taithi. Na nginya ndĩigua nginya mũhunjia ũngĩ akiuga atĩ andũ arĩa mera andũ marute taithi nĩ mahĩtagia mũno. Na mũhunjia ũrahutagia ũguo. Ĩĩ. Arauga atĩ nĩ ũru mũno kwĩra andũ marute taithi. Tondũ taithi hatirĩ kĩndũ gũteithagia. Haya. Ĩĩ, thakame ya Jesu Kristo nĩyo ĩteithagia maũndũ mo. Hatirĩ. Wa nĩ tũkuona nĩ wa mbere kũruta taithi. Really? Na tũkuona kana nĩ ateithĩkire. Ĩĩ, kana nĩ Ĩĩ, tũkuona kana nĩ ateithĩkire. ateithĩkire. Ĩĩ. So nĩkĩo twĩ haha, na Ngai akĩmũrathime, ndũikare hau. Oya Bible, oya karamu, wĩharĩrie kwandĩka. Nĩ tũkũhe tofauti ya taithi na offerings ici ingĩ. Ona nginya tiga ũguo barũthi, kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya giving. Ĩĩ. Rĩu tiga taithi. Ona taithi wanjĩte ĩkoragwo ĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ mĩthemba ĩtatũ taithi. Ĩĩ. Ndirariganĩrwo. Ona ndakĩona. Ndakĩona harĩa ũrorete. Tũrĩ kũigua ũhingũrĩte kanitha. O haha tũciani we. Yes. Yes. Niĩ barũthi ingĩkĩrĩ mwega haha. Yes. Tũka gũcũthĩrĩria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Taithi rĩ nĩ ya bata. Na barũthi haha ũndũ nyendaga kwanjĩrĩria naguo tukuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Bible nĩ thaka mũno. Na Bible nĩ ĩtaũrĩte. Ĩĩ. Na Bible nĩ ĩtarĩirie. So kiugo ũngĩcũthĩrĩria tuga atĩ the largest chapter. Nyendaga kwanjĩrĩria hau, the largest chapter in the Bible is Psalms 119. 8 verses 176. Yes. Na yaragia ũhoro wa kiugo, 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 the word, the word, the word. So, and it is not a coincidence. The second largest chapter, barũthi thĩinĩ wa Biblia, nĩ Numbers, chapter number 7, 8 verses 89. Yes. That's the second. Na yaragia about tithing. So koguo kuonania barũthi rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũtanamba gũka ũgĩciria ũhoro wa tithing, wambe ũingĩrwo nĩ kiugo. Na andũ othe madebataga na ũhoro wa giving thĩinĩ wa kingdom of God, kĩndũ kĩa mbere ũbataraga nĩ do you have the word? Tondũ kiugo nĩkĩo chapter ĩrĩa nene mũno. Then from there is giving. Tondũ barũthi nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe he is a giver. Ĩĩ, in fact kĩrĩa gĩtũhonoketie rĩ nĩ giving. Tondũ aheanire mũriũ. So nĩ kũneana aneanire akĩheana. So koguo giving nĩ part ĩhũthĩkĩte gũtũhonokia. Ĩkorwo Ngai ti giver, tũtingĩrĩ ũũ tũrĩ. Ĩĩ, tũtingĩrĩ ũũ tũrĩ. Ĩĩ, koguo no wega tũmenye atĩrĩ, Ngai nĩ giver. So na giving nĩ biblical. Ĩĩ. No tũtikariganĩrwo kuga atĩ ũtananjĩre barũthi, nĩ kũrĩa ũhũthagĩrwo ũũru. Na tugaga atĩrĩrĩ, na he hĩndĩ mũndũ aiguire hamũkĩari na pastor ũmũthĩ baruthi rĩ, ũrĩ wona noti fake ya 2000? Aca. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ. That's the point. Gũtirĩ original yayo. Gũtirĩ original yayo. Koguo gũtirĩ kĩndũ fake kĩngĩrehwo gũtarĩ na original. So ũngĩona kwĩna fake morutani, fake ma giving, false prophets. Yes, false prophet, kwĩna true prophet, eh? Then giving forcery kũpress andũ, kwĩna giving ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Bible, na nĩyo ndĩrenda tũcũthĩrĩrie mũthenya ũmũthĩ, tuone ũguo nĩ atĩa. Na bũrũri tananjĩrĩrie rĩ, tũreke tuone tũcũthĩrĩrie nĩ haha mbere teithie gwĩtetwo, tondũ he kĩndũ tũtaga twĩtaga Bible the law of the first mention, kĩndũ kĩgwetetwo ha thĩinĩ wa Bibilia. Tũgĩthoma theology tũragwo atĩrĩrĩ, the law of the first mention wathoma rĩ, nĩ yapurayaga kũrĩa kũngĩ guothe ũgũthoma. Ĩĩ, na tũmbe tũtarĩrie mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha atĩrĩrĩ, taithi yokĩte mbere ya watho. Ĩĩ, koguo taithi ti watho. Tũmbe tũke hau, taithi ti watho, tondũ watho wokire na Musa, no taithi ndiokire na Musa. Taithi yarĩ mbere ya Musa, na watho nĩ Musa wokire naguo, tondũ nĩwe waneirwo. Actually, haruthi no ngũmakie mũno, watho waneirwo araika, araika makĩnengera Musa. Watho ti Ngai wanengerire Musa direct, aca. So koguo kuonania atĩrĩrĩ, arĩa mambaga kuga atĩ taithi nĩ watho, twambe tũbitie hau, tondũ watho wokire from Exodus 19. Hau niho watho wokire, niho Ngai athondekeire now the introduction of the old covenant from there. No rĩu mbere ĩyo rĩ, kwarĩ na taithi. Watho nĩ wokire na ũkĩhinyĩrĩria taithi ĩrĩa ĩtarĩ yo yarehirwo nĩ watho, yarĩ mbere. So Genesis chapter number 14, tũthome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 14. Mbĩrĩria 14. Ĩĩ, kĩambĩrĩria 14. 14 verse. Kwanjĩrĩria verse, kĩtwanjĩrĩria verse 18. Verse 18. Ĩĩ. Nake Melikizedeki, mũthamaki wa Salemu, akĩrehe mĩgate na ndibei. We aarĩ mũthĩnjĩri wa Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na akĩrathima Aburamu, akiuga atĩrĩrĩ, "Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o we mũũmbi wa igũrũ na thĩ." Abo kinyia hau, tutanoka hau bũrũri, tuombe tũhe andũ flow, tũmere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa chapter number 14 is a very interesting chapter, tondũ nĩ kahinda karĩa gwakinya kahinda kwĩ mabũrũri marũaga hau matano mahũranaga na mana, na bũrũri ũmwe wahũranaga na maya mangĩ rĩ, nĩ wa Sodomu. Na Sodomu rĩ, nĩkuo Loti orĩire. Ririkana, Loti hingo ciothe atwaranaga na Ibrahimu ũrĩa warĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai rĩ, na ũrĩa wetĩtwo nĩ Ngai nĩ Ibrahimu. But as long as Loti atwaranaga na Ibrahimu rĩ, Loti nĩ tondũ mũndũ ũrĩa nyithanĩtie nake nĩ arathimagwo. So koguo Loti ndarathimagwo tondũ arĩ mwĩtĩ, arathimagwo nĩ gũtwarana na mũndũ mwĩtĩ. Na nĩ wega bũrũri andũ othe matũthika mamenye ũguo, mũndũ ũrĩa ũratwarana nake nĩ amataga mũno. No ũtwarane na mũndũ ũthũkie maũndũ maku mothe, biacara ĩthire, na no ũtwarane na mũndũ ambarario. So koguo Loti matigana na Ibrahimu rĩ, athire gũikara hakuhĩ na Sodomu, agĩcoka akĩingĩra Sodomu. Sodomu kwagĩa mbara rĩ, we na indo ciake ciothe igĩtahwo, na kamwana kamwe gĩkĩmũteithia mũno gakĩhonoka thĩinĩ wa mbara, gagĩthiĩ gakĩra Ibrahimu atĩrĩ, Loti rĩ, nĩ atahwo. Ibrahimu onokorwo Loti nĩ amũtigĩte, onokorwo nĩ matiganire na nĩ arehete mbara, tondũ mahũranaga na Ibrahimu, nacio ndungata cia Loti cikahũrana na ndungata cia Ibrahimu, Ibrahimu nĩ amuoheire, na namuohera agĩthiĩ kũmũteithĩrĩria, na nĩ etirie arata ake mathiĩ makamũteithĩrĩria. Na mathiĩ kũmũteithĩrĩria, indo iria ciothe ciatunyanĩtwo rĩ, Ibrahimu magĩcoka ciothe ciarĩ cia Loti igĩcokio. Na mathiĩ marũa mbara rĩ, indo ciothe Ibrahimu onire mbara rĩ, agĩũka nacio, no agĩkora waro warĩ ho, waro wetagwo wero the valley of Sheva, e hau gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ena indo iria ciothe ahotanwo nĩ Ngai mbara-inĩ rĩ, acikuĩte ũguo rĩ, mũndũ wetagwo Melikisedeki akĩmumĩrĩra. Na hau nĩho tũrĩ. Amumĩrĩra rĩ, ndokire oro ũguo. Melikisedeki okire na mũgate na ndibei. Rĩu tũthome hau nĩgetha tuone rĩu, ehe. Haya, njoke 18. Ĩĩ. Nake Melikizedeki mũthamaki wa Salem akĩrehe mĩgate na ndibei. Ĩĩ, reke twambe kinya hau baruthi. Nona no wamũkora nĩ Melikisedeki akora ũ Ibrahimu ekũ hĩndĩ ĩyo arakorwo werũ-inĩ. So koguo nũ waumĩrĩra ũngĩ ti Ibrahimu wetha Melikisedeki, nĩ Melikisedeki weyonania kũrĩ Ibrahimu. Na nĩ tũgũcũthire Melikisedeki ũyũ arĩ ũ, tondũ no wega kũmenya atĩrĩ, Melikisedeki ũyũ arĩ ũ. Melikisedeki ũyũ baruthi rĩ, nĩ wega tũmenye arĩ ũ. Reke twambe tũthiĩ tũtanakinya taithi rĩ, reke twambe tũmenye arĩ ũ nĩgetha tuone nũ waneirwo taithi nĩ Ibrahimu. Tũthiĩ thĩinĩ wa Hebrew chapter number 7. Hebrew chapter Ĩĩ, Ahibirania 7. Ke twĩke exegesis hanini, Bible exegesis at least, nĩgetha gĩtũtarĩrie. Ehe. Ahibirania 7, o kwanjia hau tu ĩmwe. Kwambia ĩmwe. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, Melikizedeki ũcio aarĩ mũthamaki wa Salem. No wona nĩ agwetwo rĩngĩ. So agwetetwo harĩa thĩinĩ wa Genesis 14, na akagwetwo thĩinĩ wa Hibirania kĩ 7. So Ahibirania 7 rĩ, ĩratarĩria arũgamĩrĩire ũ. Ehe. Na mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai, o Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩwe watũngire Iburahĩmu akĩinũka arĩkia kũhoota athamaki, na akĩmũrathima. Na atũnga Ibrahimu auma mbara-inĩ na amũke marathima. Ehe. Nake Iburahĩmu akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Nake Ibrahimu akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Ta thikĩrĩria, Melikisedeki nĩwe nĩwe werire Ibrahimu rute tithe? Aca. Aca. Ibrahimu rĩ, bũrũri twambe tũtiganĩrie ha, Ibrahimu rĩ, no amũre rute tithe? In fact, tũtarakĩra mũndũ ũngĩruta tithe amenya atĩ nĩwe ũbatiĩ kũrutwo tithe. Ĩhĩ, tũkũmenya. Aha. Thiĩ na mbere hau. Nake Iburahĩmu akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Ĩĩ. Rĩtwa rĩake rĩgĩtaũrwo mbere nĩ kuuga mũthamaki wa ũthingu. Yesu Melikisedeki rĩgĩtaũrwo rĩauga mũthamaki wa ũthingu. Ĩĩ. Ehe. Ningĩ mũthamaki wa Salemu Ehe. nĩ kuuga mũthamaki wa thayũ. Ĩĩ. Ndarĩ na ithe kana nyina. Hau nĩho ndarĩ na ithe na kana nyina. Kana kĩruka gĩake. Kana kĩruka gĩake. Na ndarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ. Ndarĩ na kĩambĩrĩria. Kana mũthia wa muoyo wake. Kana mũthia wake. Nĩ ũndũ ũcio we ahana ta mũrũ wa Ngai. Ahana ta ũ. Koguo Melikisedeki aragomera ũ? Jesu. That's it. Tondũ ndarĩ na kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, ndarĩ na aciari. Koguo arũgame. Koguo Melchizedek was a picture of Jesus Christ. Na tũke haha, angĩkorwo Melchizedek barũthi arũgamĩra Jesu rĩ, Melchizedek aumĩrĩra Ibrahimu ekũ? E werũ. Werũ-inĩ. Ina valley. Gĩtuamba-inĩ kĩarĩ ho. Na rĩngĩ bũrũri kwĩ andũ maratũrora thaa ici me gĩtuamba-inĩ. Rĩngĩ nĩ gĩtuamba-inĩ kĩa wagi. Rĩngĩ no rĩguo mweri thaa ici no wakinya ngũrĩha mbeca na kĩ. Rĩngĩ no gĩtuamba-inĩ ũrĩguo atĩrĩrĩ, nĩ njũkĩ gĩtuamba gĩa gũkĩrĩrwo. Rĩngĩ no gĩtuamba-inĩ nĩ ũrenda visa na ndĩrĩ ĩrauma. Rĩngĩ nĩ gĩtuamba-inĩ nĩ wathire America, nĩ wathire nginya kũrĩa UK, nĩ ũrenda citizenship rĩngĩ nginya ũheo. No rĩguo gĩtuamba gĩkĩ nguma atĩa? Maandĩko mauga Melikisedeki aumĩrĩire Ibrahimu gĩtuamba-inĩ. Thĩinĩ wa gĩtuamba kĩu ta maka Ngai no akumĩrĩre. Thĩinĩ wa gĩtuamba kĩu Ngai no onekithanie. So oka gĩtuamba-inĩ. Thikĩrĩria mũno, thĩinĩ wa nyita wega mũno. Ibrahimu ekũ? E gĩtuamba-inĩ, e barĩ-inĩ. Na barĩ-inĩ nĩ handũ hariku. Nĩ kũndũ, nĩ kũndũ rĩu ũracũthie kũrĩa ũkona wĩ kũndũ thĩ. Kũu nĩ kuarĩ. Nena indo tondũ ma mbara, nĩ ahotanĩrwo no e gĩtuamba-inĩ. Na umĩrĩrwo e gĩtuamba-inĩ. E kũndũ kwa moritũ, e kũndũ gũtarĩ andũ makenagĩra, valley ina valley. Na marĩkũ mugĩte Melikisedeki amumĩrĩra rĩ, ndokire oro ũguo. Na bũthi hana hega tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai enda kwĩonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndokaga oro ũguo, okaga na aga provide kĩrĩa ũrabatara. Amũkire na kĩ? Rĩu tũcokere hau rĩngĩ kĩambĩrĩria rĩ 14. Haya, tucoke harĩa kĩambĩrĩria. Rĩu nĩ ũnyite wega, twende kũrĩ foundation ya haha nĩgetha ũnyite gũtanakinya tĩthi nĩkĩo ũbatiĩ kũmenya. Ehe. Kĩambĩrĩria 14. Harĩ mũharo 18. Tũtirĩ tũranjia. Haya, nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩrehe mĩgate na ndibei. We aarĩ mũthĩnjĩri wa Ngai, Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndikahe ũndũ wanyita bũrũthi hau. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Melikisedeki ũka oka na mũgate na ndibei. Na Melikisedeki rĩ, nĩ mũthamaki na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Koguo arũgamĩrĩire maobici maigana? Merĩ. Na ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa gĩkũrũ, ndwetĩkĩrĩtio kũrũgamĩrĩra maobici merĩ. Angĩkorwo wĩ mũthamaki, wabatiĩ kũrĩ mũthamaki. Angĩkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai, wabatiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. No rĩu Melikisedeki rĩ, arĩ mũthamaki na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo arahananio na Kristo. Nĩkĩ? Tondũ Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. So nĩkĩo ararũgamĩra kĩ? No kana kĩ? Na mũgate na ndibei. Mũgate ũrarũgamĩra kĩ? Mwĩrĩ wa Kristo. Jesu oire mũgate akĩnengera arutwo akĩmera marĩe, akiuga ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Koguo mũgate ũrarũgamĩra the body of Jesus. Then ndibei ĩrarũgamĩra kĩ? Akĩoire gĩkombe kĩa ndibei akiuga ĩno nĩyo thakame. Koguo ndibei na ũborothi ĩrarũgamĩra the blood. Koguo there's a body and the blood. What is that? That's a gospel. Tondũ gospel yaragia nĩkĩ? Is the body and the blood of Jesus. That's the gospel. Koguo nĩkĩ Melikisedeki arehera Ibrahimu? Amũrehera the gospel. Amũrehera mwĩrĩ wa Kristo, amũrehera the blood. Koguo endaga understand about the blood and the body. Tondũ kĩndũ kĩa mbere bũrũri tũbatiĩ kũhunjĩria andũ ti taithi. Asa. Is the body and the blood. It's about the cross. That's the first thing. Koguo ndokire mwĩrĩ tũruta taithi. Ah ah, ambire akĩmũhe, akĩmũfeed. Amũfeed-rĩ, Ibrahimu akĩrĩa. Arĩa tathoma rĩu hau. Aha. Na akĩrathima Aburamu. Tamba ũtige. Arathimwo nĩkĩ? Nĩkĩ mũnengera mũgate na ndibei? Bũrũthi ngĩũka haha ndĩ na gĩkombe haha. Ngũnengere gĩkombe gĩkĩ ũnyue na mũgate ũrĩe. Thĩinĩ wa harĩa njoke ngũrathime. So koguo arathimwo nĩ tondũ wa kũmũkĩra kĩ? Kĩrĩa areherwo. Bũrũthi ũmũthĩ kwĩ andũ matwĩrorera haha ũguo na rĩngĩ matirĩ mamũkĩra mũgate na ndibei, matirĩ mamũkĩra Kristo mwĩrĩ wake na thakame, matirĩ mamũkĩra igongona rĩa mũtharaba. Kĩrĩa gĩtũmaga bũrũthi tũrathimwo nĩ kwamũkĩra igongona rĩa mũtharaba. Wamũkĩra the blood and the blood and the blood, you are blessed. Wamũkĩra na nĩkĩo nginya tũrĩa gĩathĩ, nĩkĩo twamũkagĩra gĩathĩ, tũkuga nĩ twamũkĩra mwĩrĩ wa tũkarĩa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hena kĩrathimo. Nyita wega mũno, amũkĩra coka arathimwo. So ndanarathimwo tondũ wa maũndũ mangĩ, ona ndehingĩte haha ndauma fasting. Aca, nĩ kũrĩ irathimo bũrũri thaa ici tondũ gũthikĩrĩria kiugo mũndũ arathimagwo ona ndukĩte ũndũ. Nona matwĩrorera makĩrathimĩtwo kwĩrorera tu ũguo, kũigua kiugo tu ũguo. Tondũ mũgate ũyũ, kiugo gĩkĩ gĩkĩ kĩrĩ mũgate. Tũrakĩmahe mũgate thaa ici, ũyũ nĩ mũgate mararĩa. So Melikisedek arehire Ibrahimu mũgate, akĩmũhe mũgate, arĩa immediately nĩkĩ kwahanĩkire? Ona arutwo nĩo meragwo marĩa mũgate nĩguo mamũkũranire. Nĩ erĩ mathiĩ Emmaus, maheo mũgate nĩ Jesu, maitho mao makĩhingũka, makiuga, "Haiya, na ngauma we nĩ mũgate, o nĩ mũgate." Ona Jesu akĩheanaga mĩgate mũno. Ĩĩ, nĩ aheana mũgate. So koguo mũgate ũrĩa rĩ, nĩguo Melikisedeki ambire kũhe Ibrahimu. Haya, areherwo mũgate, arĩa arĩa rĩ, arathimwo, then acoka eka atĩa? Oh God. Na akĩrathima Aburamu akiuga atĩrĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, God, o eh. mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ningĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogathwo, o ũcio ũraneanire thũ ciaku moko-inĩ maku. Tambo tiga barothi, nĩguo ũrĩa Melikisedeki uga no ũrathima Ibrahimu. Gũtirĩ kĩndũ barothi no ĩgũkwĩra haha wĩ studio ĩno Ngai arakũrathimire nayo, Ngai akũrathimĩte ona mangĩkũhoera. Melikisedeki uga atĩrĩrĩ, Ibrahimu ũrathimwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa ta kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Ngai, kĩrathimo kĩu gĩtingĩcenjio nĩ mũndũ, kĩrathimo kĩu gĩtingĩcenjio nginya nĩ arata, kĩrathimo kĩu ona mũhunjia ndangĩgĩcenjia. Kĩa Ngai akĩrĩ kĩa Ngai. Nĩ wega bũrũri tũmenye he kĩrathimo kĩa Ngai, he kĩrathimo kĩa andũ, na he irathimo, he irathimo kadhaa, he kĩrathimo kĩa mũciari, he kĩrathimo kĩa mũhunjia. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Erwo ũrorathimwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ Ibrahimu ũrathimwo. Na toro ũguo Ibrahimu acoka aririkanio to kũrathimwo Ibrahimu mbara ĩyo tiwe warũa. Koguo uma kũrũa mbara na tiwe, nĩ Ngai wa kũhotanĩra, nĩ Ngai waneana thũ moko-inĩ. Na nĩguo bũrũri andũ maratũra mamenye atĩrĩrĩ, no na kũhotana kũu ũrahotanire tiwe, nĩ Ngai ũrakũhotanĩire. No na marũa macio ũragĩire tiwe, nĩ Ngai ũrakũheire marũa. Visa ĩyo. Visa ĩyo. Na kwĩ andũ bũrũri no makinya makariganĩrwo. Gĩthomo, Ah, ti kũmenyekana, acha. ti connection. Ah, ah. Ona mũtumia ũcio rĩ Ti tiwe. mahoya. Ai. Ti mahoya ũrahoete ũkiuma nyũmba. Hey! Tikĩrĩria ũngĩkĩ andũ maita maingĩ twanahoya barothi na tũkona gũtiĩkĩtwo andũ nĩ maita maingĩ. Hey! Ũkahoera biacara na customer gagũka, karigwo karĩ kĩ. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, thũ icio na mama, angĩkorwo nĩ ũranjĩrorera haha na kwĩna thũ irahũrana ndirĩ kĩbarothi, reke ndathe, angĩkorwo we nĩ ũranjĩrorera thaa ici na kwĩna thũ irahũrana nawe, Ngai nĩwe ũgũcineana moko-inĩ maku. Akĩneanire thũ icio moko-inĩ ma Ibrahimu. Ibrahimu kwĩna thũ cierĩ mbere, na toro ũguo marĩ athamaki atano, kings, na ciarĩ na thigari. Thigari, athamaki nĩ marĩ na thigari, marĩ na mĩcinga, marĩ na mbarathi, na Ibrahimu ndarĩ, arĩ na andũ tu 800 ma 18 na arata angĩ atatũ. No Ngai akĩneana thũ moko-inĩ make. Na Melikisedeki akĩririkana Ibrahimu atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũraneanire thũ icio moko-inĩ. Mati mararia ũhoro wa tithe. Ibrahimu ndarĩ aratithe, aca, amba kũhunjĩrio, ambire kũhunjĩrio. Nĩ kĩhunjio. Kiugo mbere. Nĩ kiugo mbere. Revelation. Nĩ revelation. Amba kũhunjĩrio, ambe menye maũndũ maya mothe ũguo hana nĩ Ngai, ũguo ũkinyĩtio nĩ Ngai hau. Matirĩ ũhoro wa Ũguo mbeca. ũtarĩ na revelation Ai. ndũngĩmenya bata wa kũruta tithe. Tũtirĩ twaria ũhoro wa tithe haha. Acha, tũrenda kũrora mũndũ wa mbere kũruta tithe rĩ, arutirie atĩa? Nĩ gũbocobocirwo arute? Erirwo ruta, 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 ruta? Ah, ah, amba kũhunjĩrio, amba kũheo ũguo rĩrwo we rĩu haha, amba ũrĩe mũgate, amba ũnyue gĩkombe, nĩ wahũna. Na nĩ wega kũmenya wahũna haha, nĩ wahũna. Then okerwo nĩ warathimwo, arathimwo, then acokerwo ona ũhotani ũcio wĩnaguo no Ngai ũkũhete. Wĩma mũthuri ũcio nĩ Ngai ũkũhete, mũtumia ũcio nĩ Ngai ngari ĩyo nona ngari ĩyo nĩ Ngai ũrakũheire. Angĩbuta hau no wone ĩngĩgaragara na ndũrĩ. Kwĩrama. That's it. So then kuma hau Ibrahimu eka atĩa? Nake Ibrahimu akĩhe Melikizedeki gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tamba ũtige, ũtige, anyita ĩ si kĩũria nĩ gĩkĩ, Melikisedeki nĩ gwĩtĩtia? Twatũgĩũkaga tũgathomerwo kuma haha rĩu, nake Aburahamu akĩhe Melikizedeki gĩcunjĩ gĩa Acha, ikũmi, Robi. na kũu thutha tũtithomagĩrwo. Acha, nĩkĩ? Ĩ, twanjĩrĩria rĩrĩ harĩa ũkĩra. Na haha thutha nĩ irĩgĩigua hagĩthomwo. Ũrathiĩ wega kũmenya na ũũ nĩguo thĩna, nĩkĩo na andũ marang'ang'ana na kũruta, nĩ tondũ ũrang'ang'ana na kũruta ũndũ ũyũ na ũguũrio. Na itano kaũndũ wega gũtarĩria atĩrĩ barũthi, ngĩcoka hau Zakayo rĩ, githĩ ndahaimbĩte mũtĩ igũrũ? Na Zakayo ena kanyamũ, arĩ gĩtonga we. Ĩ, na agĩteng'era gĩthiĩ kĩhaimba mũtĩ warĩ warĩ ho wa mũkũyũ. Ĩ, nĩgetha atĩone Jesu, no ndamuonire. Nĩwe nyite ũguo. Ona hambĩte igũrũ. Ndamuonire. Thoma Bible we, ũthoma nyonie korwo nĩamuonire. Ndamuonire. Imagine haimbĩte KICC. Ĩĩ, ndamuonire. Marĩkũ mũgĩte Jesu nĩwe wonire Zakayo, no ti Zakayo onire Jesu, tondũ ti ithuĩ tuonire Jesu, nĩwe watonire. Ti ithuĩ twamwethire, nĩwe watwethire, nĩkĩo umire agĩũka. Ti ithuĩ twamwendire, nĩwe watwendire, nĩkĩo tũmwendaga. Maũndũ magarũrũkano nĩguo. So no na batũngana na Jesu, no menya rĩugire arĩkia gũtũngana na Jesu, to have an encounter with Jesus, no menya rĩugire nĩ ngũhe athĩni mbeca. Immediately atuĩkire giver. Nderirwo give, no immediately atuĩkire giver. As long as you have an encounter with God, you don't struggle to give. As long as no wacemania ngai, nĩ ũũ ndĩ nĩ Ngai, ũũ njĩkĩrĩte nĩ Ngai, ũũ barũthi ũrĩ nĩ Ngai, studio ĩno nĩ Ngai. Barũthi, kwĩna andũ mang'ang'anĩte gũkinya haha ũkinyĩte, na ngera ũkinya haha nĩ Ngai. So wamenya ũũ hana nĩ Ngai, Ibrahimu ambire akĩreherwo akĩrĩa, no amũhe irio nĩ Melikisedeki. Melikisedeki amũrathima. Melikisedeki amuonia atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ acoka mwĩrĩ, mbara ĩno nĩ Ngai ũkũhotanĩire. Amũruta ũguo. Ah, Ibrahimu ona aca. Ũũ nĩwe wahe irio? Ĩĩ. Nĩwe wandathima? Ĩĩ. Nĩwe wanyonia atĩ Ngai nĩwe ũhete ũhotani? Ĩĩ. Oya taithi. Nona nĩ kũruta taithi? Kwĩ mũndũ ũrĩa wamũhe irio. Tondũ bũrũri tũrutaga taithi kũrĩa tũheagwo irio. Na irio nĩ kiugo. Nĩ kiugo, kĩrĩ kiugo. Ũrutaga handũ hothe harĩa ũrarĩa. Ta tarĩu bũrũri mũndũ angĩhũrĩra thimũ thaa ici na ndarĩaga gwakwa arabu arute taithi. Aca. Bũrũri No atũme akwĩre nĩ taithi ũmwĩre aca. Ũgama bũrũri nĩ ndũmĩirwo nĩ ingĩ ndũrũgame. Bũrũri nginya matirĩ haha. Mũndũ no ahũrĩre thimũ e mũrwaru. Ndĩmũhoere. Na Ngai tu mũhonie. Amũhonie anjie nĩ gũtũma taithi. Andũ taithi atĩa? Ndũbatiĩ kũhoerwo ũtũme taithi. Kwĩ ũ? Nĩ kũhea mũgate. Aca. Ũrĩa wakũhe ũrĩa ũkũheaga mũgate rĩ. Na ũrĩa akũheaga ũguũrio ũhotani ũyũ wĩnaguo no wa Ngai rĩ. Hau nĩho ũbatiĩ kũruta mbeca ciaku. Barothi mũndũ ũcio nĩ ndamũhoera rĩ no kena gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho. Auge atĩrĩrĩ, niĩ mũhunjia ma ndakena mũno ndacoka gũcokia ngatho, ndoka gũcokia ngatho. Na nĩkĩo Jesũ oririe atĩrĩrĩ, aya angĩ kenda rĩ, to muma andũ kĩmwe na mangũ rĩ, kakenda meha. We ũka gũcokia ngatho wĩkĩo nĩkĩ? Tondũ gũcokia ngatho ti ũru. Nĩ ũbatiĩ waringĩrwo kĩama rĩ, thiĩ cokie ngatho. No ũcio ũkũhoire Ngai amũhũthĩra rĩ, no ũthiĩ na uge niĩ ndoka gũcokia ngatho. Thanksgiving. That's it. No ti taithi. Ti taithi. Kũu atakĩrĩ kuo ũrĩaga. Akũheire mũgate rĩ? Ta rĩu ona ngũrie. Ũmũthĩ ũyũ ngũtũheana example na mĩciĩ. Ndĩroka nĩ ndarĩa gwaku sapa. Yes. No thiĩ kwa jirani ndĩmwĩre nĩ thengiũ. Atĩ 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 ngũtwara atĩ ngũthiĩ kwĩra thengiũ nĩ imba. It is not possible. Ũguo harĩa ũrĩaga nĩ wagwo nĩ kũruta taithi. Period. Thanksgiving rĩ, tondũ bũrũri gĩthiĩ thiĩ. Tũkĩgĩa atĩ ah mũhunjia ũrandathimire. Ira. Ah ndĩramũrogera na bũrũri ũrandathima. Ndĩra kũruta taithi. Taithi ngũruta gwaku. How? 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 Hau akĩrĩ o rĩmwe. Tarũ bũrũri no njũke haha. Andũ aya mathikĩrĩria haha. Maigua mũhunjia ma nĩ andathima mũno. No papa ciuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũpartner na ministry yaku. No ti taithi. No ũtuĩke partner, no ti taithi. Tarũ bũrũri nĩ ũrĩ partners haha. Matingĩrehe taithi gũkũ. Aca. Atĩ manjie bũrũri nĩ watũrathimia atĩ taithi. No partner na barũthi. Kamũrenda kũnina. Ũtũmĩrwo taithi ũthire. So kwĩna partners tũrĩ kwĩ andũ mabatinaga na no ti taithi. No kwĩ andũ bũrũri rĩ maugire aca. Tũrĩ njũĩ andũ igana ũna mokire makĩnjia mũhunjia aca. Tũrarĩa kuma kũrĩ we. Tondũ tũkũrũmagĩra Sunday, Monday, Tuesday, Kũrĩ every acirika day. me nja wa bũrũri Yes. matungataga nawe. That's the point. Atĩ hwaĩ-inĩ thaa ithatũ me hau. Me hau. Sunday me hau. Yes. Mũndũ ũcio arĩaga kũu, ndarĩ handũ hangĩ arĩa hau. Mũcio nĩ etĩkĩrĩtio. Mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩtio kũruta taithi. Akĩrĩa hau. Ona toro ũguo gũkĩrĩ andũ nginya mahonokeirio hau. Yes. You get now. No mũndũ agĩũka haha atĩ ũmũthĩ thaa ici anjigue ngĩhunjia haha gwa barũthi. Andũ mere taithi. Ũtakĩnjũĩ. Noguo nĩguo andũ materagwo. Ũguo noguo tũkwaragia haha tũkwaria haha ũmũthĩ. Ũguo nĩguo andũ materagwo. That's it. Andũ matũima matũmĩte taithi, rĩu nginya ũgakora maũndũ maku matiragĩra. Okay, mũndũ ũngĩ ũrahũrire na tokorwo nĩ aratũrorera arauga atĩ mũhunjia ũngĩ aramũhoire amwĩra atĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhoera kĩrĩma-inĩ na itanahoya mba ũtũme taithi. Na namũigua tu o gũkũ online-inĩ. Amwĩra itanathiĩ kũhoera thĩna ũcio tũma taithi. Ũtũme taithi kũ? Kũ? Karĩ gũtĩ ũrate. Ona tiga to ũguo ũtagĩtũmaga mbeca ũthiĩ ũhoerwo. Ti mbeca iratũma ũhone. Acha, acha, acha barũthi. Nĩ wega twĩtĩkanĩria haha. Nĩ wega andũ ma understand atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho nginya kũringĩra. No igue mũndũ fulani, tu no ũthikĩrĩrie Ta reke ngũhe example. Nĩ andũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ maranjũria bũrũri ũrĩhagia atĩa gũteithia. Ndũkaga ngũteithie nĩgetha ũndĩhe. Bũrũri tacokera rĩngĩ hau. Ndũkaga ngũteithie nĩgetha ũndĩhe. That's it. Niĩ by ndibataraga ona ndururu. Niĩ Ngũteithia. ngĩkĩũĩ. Andũ arĩa othe ndeithĩtie ndiendetie mũndũ atĩ atĩ ndũmĩra kanyamũ. Ndũmarĩhagia. Niĩ ndirabatara. No ũngĩthiĩ ũigue gũcokia ngatho rĩ, Nĩ hau, ndũgĩtio. nĩ hau, nĩ hau barũthi. Ke tũcokere hau barũthi ũguo wagweta. Ndũrĩhagia. Yes. No mũndũ angĩigua nĩ gũcokia ngatho rĩ. Nĩ mwĩtĩkĩrie. No niĩ ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũrabatara 500,000 ĩ. Twĩtie 800 ĩ. Kana ciakĩra 5 icio cia igũrũ nĩ Maya ciakwa. matatũ rĩ, nĩ makwa. Na ndĩ na ngoma. Njũria njũria ta. Hakuhĩ ngwĩte kiugo kĩngĩ nĩguo gĩtũrwo ndi. I mean, tondũ rĩ, ta rĩu ndakorwo wĩ mũrwaru. Yes. Ndakorwo wĩ mũrwaru rĩ, ndimwe nĩ nduragwo, ndĩ ruo rũingĩ mũno tondũ rĩrĩ, Ndĩratake advantage ya mũrimũ waku nĩkĩ? Aria nĩ Ngai ũrenda kwaria na andũ aya, no Ĩĩ. andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcĩtwo haha Ĩĩ. na nĩguo tũmateithie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩratake ingĩũka ngwĩre ta rĩu tute ndoka gũgũteithia Ĩĩ. nĩwe mũrwaru. Ĩĩ. Ndoka ndagũkora wĩ mũrwaru. Ndĩratake advantage ya mũrimũ waku nĩkĩ? Ndoka gũthũkũma na mũrimũ waku. Nĩguo. Ndikĩhana ingĩkorwo hana andũ arĩa mathiaga makoya cionje. Yes. Magoka magaciga mbeca ciekĩrwo makonoria Ĩĩ. magatinda ũguo makainũka na mbia hwainĩ. That's it. Akorwo ndoka gũgũteithia it's free. Yes. Nĩkĩ kĩu gĩatũmwo ti gĩakwa ti gĩa Ĩĩ. gwĩkĩra ngari yakwa maguta. That's it. Ona niĩ ndĩ no ndutaga wĩra wa gũteithia ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ĩĩ. ndoya ngari yakwa ndekĩra maguta rĩ Yes. mbeca iroima mũhuko thiĩ ngateithie. Ona barothi kũndũ kũngĩ ũthiaga rĩ ũkĩhũthagĩra mbeca ciaku. Rĩu tiga ũguo ndĩona nĩ no ngori wateithirie kĩ kana no andũ matũmaga mbia. That's it. So ona niĩ ngari yakwa njĩkĩraga maguta Ĩni. nĩgetha njũke ngũteithie. Na Ehe. ndoka rĩ ndinoka ngũteithie ũndĩhe. Ũguo wĩbataraga ũteithio. Niĩ Ngai nĩahete health. Yes. Nĩahotithirie gũka. Nĩguo. We nawe rĩ ahũthĩra nĩgetha ume thĩna-inĩ ũrĩkũ. That's it. Ũngĩiguithĩka we nĩ ũkwenda gũcokia ngatho. Ha, It's okay. ha, ha. No ti njũke atĩ ũndĩhe. Ona ũngĩiguithĩka nĩ kwenda gũpatina Ĩĩ. ti mehia. That is it. That's it. Rĩu no ũbatire uge atĩrĩ kũrĩa ũrethia nĩ ndĩkagĩra betũrũ. That's the point. I have no problem. Tondũ uge barothi niĩ nĩwe ndathimaga mũno. Kwanja ta rĩu he hĩndĩ mũrarĩ na ũkona Pastor Ngario ndĩramũiguĩra tha manga. Tũikirie thikũ thaa mũgwanja cia Mũinũkire thaa cigana Wee andũ Mangai? matiũĩ tũinũkire thaa cigana? Niĩ ona nitakĩũĩ. Twaimire mĩharatĩ thaa mũgwanja na nuthu cia ũtukũ. Cia Actually thaa ũtukũ. inyanya ĩtigĩtie. Twakinyaga gũkũ ũngĩonire Pastor Ngario akĩoya ngari haha. Na rĩu ũndũ ũrĩa funny tũtikomaga nake tondũ rũcinĩ ndarokaga matu. Ũguo by Na 6 nĩwokĩrire? ndarĩ thĩ ndakomire mathaa merĩ. Nake akĩhũrĩra Pastor Ngario andorete matu akĩnjona ndĩ Thĩka. Nĩ ũrabatara partners. Aumire gĩtengera rĩ akomire rĩ na athiĩ Thĩka. Tondũ mũndũ no one kũng'ang'ana kũu ang'ang'ana mauge mũndũ wa Ngai ma Na nĩkĩo- maguta nĩ niĩ ndekĩra. Ĩĩ. So niĩ nĩ nduragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũnjũria atĩrĩ bũrũri ũyũ ũrĩhagia kĩ gũteithie. Yes. Njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno. Yakũrĩhia gũgũteithia nĩkĩ? Kaĩ kiugo tu gũteithia rĩ Yes. he handũ kĩraiguĩka gĩkĩ sound ta kũrĩhia. Barothi twĩcirie atĩrĩrĩ hena ũndũ ũrĩa tũmbe tũrikĩre haha tondũ tũti tũranjĩrĩria nĩ hĩndĩ tũrarĩ foundation njega. Ĩĩ. Melikisedeki rĩ aheana mũgate na aheana ndibei Ĩĩ. na arathimithia Ibrahimu na mwĩra ũhotani wothe nĩ waku Ĩĩ. no ndanamwĩra arute. Hatirĩ handũ amũgweta kũruta. Githĩ tu wathoma niĩ ona ti niĩ gũthoma nĩguo gũthomaga nĩ ha waigua akĩmwĩra arute. Hatirĩ. So Ibrahimu no amwĩra arute. Gũtirĩ. Ĩ, aikara ũguo na aca ũyũ kũringana na ũrĩa ma andehera gĩa kũrĩa ndũkariganĩrwo kwanja Ibrahimu araute kũ rikana e gĩtuamba-inĩ e werũ-inĩ Gĩtuamba-inĩ, ĩĩ. Ĩĩ, kuonania barothi nĩ kũrĩ nginya andũ thaa ici na bũrũri twarie ma Ĩĩ. marutaga na hĩndĩ matirehete nyũmba. Tabotie. Ndarora rĩrĩ mũndũ wahũnia na kiugo e werũ-inĩ Yes. ataũkwo Ngai amwĩkĩra maũndũ. Yes. Ona nyuma werũ-inĩ nĩ ndahũnio kiugo. Aha. Reke teithie rĩu. Barothi he mũndũ ũrangũrire kanitha-inĩ ndĩramaka ambĩte gũka last week agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nginya ndirihĩte nyũmba to nginya ndirĩ wĩra ndabutirwo Ĩĩ. akĩnjĩra mũhunjia tũhoe ĩno mĩrĩa twahoire Ngai tu akĩarĩria mũndũ fulani akĩmũrathima na mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ, no amenya ambire gwĩka atĩa ambire o kanitha-inĩ atĩ mũhunjia ta andũ mwena mwaka ũrĩ ndamba kũruta kwenje kĩrĩa arutire mangĩmaka ngĩmũria waheo mbeca na handũ hambe ũrĩhe nyũmba wamba kũrehe haha Ĩĩ. Ngakwĩ ndĩmwĩre coka nacio Ĩĩ. no to tini ndamwĩra rehe rĩ ĩ nĩ Ibrahimu kwĩra rĩ Ĩĩ. Ibrahimu wĩra bũrũri mũndũ wothe wĩrĩte ũndũ after kũhũna kiugo after kũgĩa na ũguũrio after gũtaũkwo Ĩĩ. no wĩke ũndũ wothe he kĩrathimo. Taigua njoe Kenya. Mahunjagia mitandao-inĩ magacoka makauma mũndũ inbox gwĩtia taithi. Taragĩbatara gwĩtio. Bũrũri tacokereo. Atĩ mahunjagia mitandao-inĩ magacoka makauma mũndũ inbox gwĩtia taithi. Uma nĩkĩ? Kenya tiga kũngeria. Bũrũri rĩ no gatũtikie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na ciũria ici ciothe mũroni nĩ tũkũmũcokeria. Ehe. Nginya what about mwenye ako governor anaenda Ĩ- church without walls Ĩni. different na kwenye anaenda home. Tũragĩcokia ciũria ici katirĩ kĩo twĩ haha. Wetha wĩ gaf Ĩni. nĩ wĩroragĩra hunjia ciothe me online. Ĩĩ. Nĩ ũĩ nũ ũkũhũnagia kiugo na gwĩ kũrĩa ũthomaga na nĩ mwaragia nake ndũngĩteithio o ũguo. Ara bũrũri nĩ wega nĩ wega twĩtĩkie atĩrĩrĩ ta rĩu gũtirĩ mũndũ thaa ici ta papa agakua atĩrĩrĩ Ĩĩ. ũyũ ũyũ nĩwe baba wakwa wa kĩroho. Exactly. Ĩĩ ũyũ rĩ ta rĩu Ũrĩa ũngĩhe nginya mathĩna maku. tarå bũrũthi rĩ githĩ ndi mũhunjia Ĩĩ. githĩ ndirikagĩria hunjia ingĩ onani Ĩĩ. ĩterwo makĩrĩ mĩtandao-inĩ Ĩĩ. kũhĩtũka nĩwĩka atĩ the same case barũthi nawe. Ona tiga ũguo nawe Ĩĩ. nĩ ũrĩ spiritual father. Ĩni Ĩĩ. ĩni. Andũ matiũĩ ũguo. Meciragia Onawe wĩna kũrĩa ona kwĩ ũteithaga. andũ moĩ atĩ meciragia atĩ CCM yakwa Ĩĩ. we ndũtũmata kũu gĩũkũ ndikĩigua nĩ mbica ũguo Onawe wĩna kũrĩa ũteithaga. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, tiga ũguo githĩ thiĩ na kanitha Ĩĩ. na rĩu kanitha-inĩ rĩ mbeca ciothe ciarutwo rĩ tũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũgatũma diocese nayo diocese makaruta gĩcunjĩ kĩao Ĩĩ. magatwara headquarter. Koguo ithiaga nginya ithiĩte nginya kũrĩa igũrũ. Koguo ona niĩ mwenyewe tiga ũguo barothi, ona niĩ ngĩteithaga rĩu tiga kanitha niĩ. Barothi ici tũngĩũka haha ũguo ũndathime na ngiri. Rĩu niĩ na kenge kĩo ndigũkiuga ũguo nĩgetha atĩ andũ makĩigue. No nĩ ngĩkiumĩte level ya kũruta 10%. Niĩ ndiohetwo nĩ 10. Ona ndutaga nginya 12, nĩ ngũruta nginya 20. Rĩu ũkoya ũkauga wamĩtwara kĩgongona-inĩ. So no ti tondũ nĩ nderuta ndutage 20. Nĩ ũguo ũrĩa ndagĩire naguo. Ũguũrio. Ngĩgĩa na ũguũrio. Nĩ kũrĩa ndaheirwo irio, ngĩheo mũgate na ngĩheo ndibei ngĩnyua, ngĩigua nĩ yangenia mũno. Ngĩcoka ngĩmenya ndĩ mũrathime. Kwanja ũngĩmenya ũrĩa ũhũnaga kiugo na wone ũrĩa Ngai That's agwĩkagĩra rĩ, it. Agakũhe nginya makĩria ma kĩrĩa agwo nĩ kũruta tithing. Barothi, reke ngũrie kĩũria kinya mengũmakia haha. Haya, twambe tũtanathiĩ hau kĩanda rĩ, twĩcire atĩrĩrĩ, haya, nĩkĩ gĩũka mbere, nĩ tithe kana nĩ kũrathimwo? Kũrathimwo. Barothi, reke tũmatarĩrie rĩngĩ. We, nĩkĩ gĩũka mbere? Ibrahimu amba kũruta tithe arathimwo rĩ, kana amba kũrathimwo aruta tithe? Amba kũrathimwo aruta Koguo tithe. Amenya nĩ mũrathime nĩkĩo aruta. Mũndũ wothe, barothi, oĩ nĩ mũrathime nĩ arutaga. Ndikĩrĩ ũrĩa ndauga. Nĩkĩo ũkoraga kũrĩ andũ matang'ang'anaga. Korwo nĩ kĩhinda gĩa tithe tũkaga ihenya. Makĩũĩ ona makĩũĩ ũndĩ nĩ Ngai. Ahũnire kiugo tene. Ahũnire. Akĩgĩa na revelation. Ĩ, nĩ mũrathime. Rĩu atigirio kũrutaga. He handũ hagweta. Ndetagĩrĩra hunjĩrio rĩu nĩgetha Barothi nĩ arute. ũratuĩka reverend, reke cokera haha. Barothi nĩ ũrahunjia. Uga wega mũno, akĩrĩa akĩhũna. Akĩrĩa akĩmenya nĩ akĩhũna. Mũrathime. Akĩmenya nĩ mũrathime. Tuongere point ĩno ĩngĩ, na akĩmenya nginya thũ iria ciũkaga nĩ Ngai ũhotanagĩra. Agĩtigio kũrutaga rĩu. Andũ acio, barothi, ĩno nĩo wetagia. Ũrathiĩ gũteithia andũ fulani mating'ang'anaga makau, ndatũma 10,000, 50,000, ndatũma roria mahiga. Makiumire level na kũng'ang'ana. Bas. Bas. Na arĩa matarutaga nĩ tũroka. Nĩ tũroka hau. So barothi, twĩ hamwe. Koguo kĩrĩa gĩoka mbere ti erute arathimwo. Na nĩkĩo tũcokere hau we. Barothi, amba tũtirĩ na ihenya ningĩ atĩ Tũtirĩ na ihenya tũtirĩ rĩu na ihenya inene. inene. Kaba tũthiĩ wiki ici, tũmwĩre. Amba ũcokere hau, barothi. O hau, amba ũcokere hau. Tũcokere haha tuma 18. O hau 18. Nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩrehe mĩgate na ndibei. Aboti eyonania. Melikisedeki Eyonania. eyonania. Na Na tũhoera andũ aya. Ngai areyonania gwaku, Ngai areyonania wĩra-inĩ waku, areyonania kĩhiko-inĩ gĩaku, we ũramũbatara. Reke yonanie. Ehe, oka. Haya, we arĩ mũthĩnjĩri wa Ngai. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Wa Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na akĩrathima Aburamu. Akiuga atĩrĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu. Amũrathima. Amũrathima. Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ningĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, arogathwo no ũcio ũraneanire thũ ciaku moko-inĩ make. Moko-inĩ maku. Bũrũri, twambe twambĩrĩria tuga atĩrĩrĩ, amba ũkamũrehera mũgate na ndibei, anengera ũ Ibrahim. Ibrahim. Koguo in short, ahũnio Ibrahim, na nĩkĩo tũruga mũndũ ũrĩa kũhũnagia kiugo. Ahũnio Ibrahim, amũhũnia rĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ mũgate ũcio, nĩ amũkĩra kĩrĩa aheo rĩ, acoka amũrathima. Amũrathima rĩ, acoka amũririkania atĩrĩrĩ, atĩ nginya thũ icio Ngai arogathwo, auga atĩrĩ, arogathwo, arocokerio ngatho, nĩ tondũ ona thũ icio uma kũhũrana nacio rĩ, nowe weka atĩa wa kũhotanĩra. Ibrahimu ndarorire harĩa arĩ, ndarorire kana ĩgĩtuamba-inĩ, ndarorire kana ĩ werũ-inĩ, arutire gĩcunjĩ atarĩ mwĩre. Ndĩrakenio nĩ rĩrĩ, nĩ Luis Hundia. Unaweza gawanisha tithe yako kwa spiritual fathers? Kwani uko na spiritual father wangapi? Ni kali. Bũrũri nĩguo tũgũtigia atĩrĩrĩ. Sasa sitaenda ikiwa ĩgũthiĩ gĩcunjĩ gĩa kĩrĩ gĩa ithano. Kĩtuge bũrũri tuge atĩrĩrĩ, tarĩu no tarĩu kĩ andũ manũmagĩrĩra, no ndirĩ baba wa kĩroho, no nĩ manũmagĩrĩra na makarathimwo nĩ niĩ, no marute mũhothi gwakwa. Mũhothi. Offering no ũrute. No ti tithe. Tarĩu barothi rĩ, we wacera kanitha, tondũ nĩ nĩ ũceraga makanitha rĩ, tarĩu wacera PCA rĩ, nĩ ũrutaga mũhothi kũu. No ndũrutaga mũhothi tondũ wĩ wa PCA. No gwetwo tithe rĩ, ndũthiaga kũruta kuo. Ũtagĩrwa kũu. Wetagĩrĩra hĩndĩ ya offering. Ĩni ona niĩ mwenyewe rĩ, nĩ ndĩrenda kũhunjia tau hĩndĩ njĩgĩtwo gwĩtwo kũhunjia kanitha ũngĩ, ndetwo kũndũ kũu rĩ, kũu nĩkuo ndarutire mũhothi. No ndiarutire tithe kũu. Koguo no ũkorwo na hunjia ingĩ ũrũmagĩrĩra. That's it. Kũu kũngĩ no ũrute offering kana ũtuĩke partner, That's no it. ndũngĩruta tithe. Ndũngĩruta tithe kũu. Ndũngĩkorwo na spiritual fathers. But ana he mũtumia ũngĩ wĩrĩgĩte kĩrĩa na no korwo nĩ athikĩrĩria kuma ndamũcokeria hau kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ ahũrĩra thimũ rĩngĩ, ona anga ndanũmagĩrĩra. Na ũmenye nĩkĩ? Ta tondũ anjĩrie mũhunjia niĩ rĩ, na bũrũri nĩ theme hani ũkũhe mũhunjia ũgĩka ũguo. Na ũmenye ũrĩa ekaga ona by the way, marĩ andũ atano makĩnjũria kĩũria kĩu, manjĩrie mũhunjia niĩ rĩ, nĩ ũndathimaga mũno, na akĩngwetera mũhunjia bũrũri ngwenda kũmũgweta haha nĩ ũrĩkũ, na ũngĩ akĩmũgweta akĩnjĩra mũrĩ atatũ nĩ mũndathimaga mũno. Koguo tithe yakwa rĩ, nĩ ndĩmĩgayanagia ngamũtũmĩra niĩ ona ndiokĩũĩ. Ngai Jehova. Aya. Ngĩrigwo mũndũ ndeciragia nĩ gũpatina na patina nani. Ĩĩ. Hĩndĩ njĩrĩ taithi ngĩmũria atĩ ngĩmwĩra hũrĩra thimũ nĩ ka message yandĩkĩire ngĩmwĩra Ĩĩ. hũrĩra thimũ. Eh. Ĩĩ tũkĩaranĩria nake ndakĩrĩ gũkũ ena nja. Ĩĩ. Kĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra tacokera harĩa anjĩra anjĩrie wega mũno na igua ndaranjĩra mũndũ ũngĩ Ĩĩ. mũhunjia ngayaga kĩmwe gagũtũmĩra. Ĩĩ. Ĩĩ kĩu kĩngĩ gatũmĩra he ngerekano gatũmĩra barũthi kĩu kĩngĩ gatũmĩra akĩgweta taithi ũkĩgania ũgatũmĩra mũndũ kwa mũndũ aca aca ngĩmwĩra sister no ũpatĩre na ũrĩa ndĩreka Ĩĩ. no ũrute mũhothi harĩ niĩ no ndũngĩgania taithi tũrĩ atatũ rĩ no nginya ũkorwo hena baba waku wa kĩroho Ĩĩ. na he kũrĩa we mwenyewe ugaga gũkũ nĩkuo ndĩaga Nĩ harĩ baba waku wa kĩroho Yes. na he arĩa makũrathimaga. Ĩni. Icio nĩ indo acio nĩ indo Ĩni. tofauti. Gũkũ gwa kũrathimwo ruta offering, Rufo gwĩka partner. patina Ĩĩ. no ndũngĩruta taithi kũu. Agnes Ngugi, unaweza jikopesha tithe alafu ulipe baadaye with what interest? Issue reke tumbe tuge barothi Ĩĩ. reke tumbe tũrute issue nĩ ya gũkomba Ĩĩ. Eh. Nĩ wega gũkorwo rĩrĩ ũrĩa ũhana tũrauga Ibrahimu arutire taithi kũ e werũ-inĩ e valley-inĩ Ĩĩ. gĩtuamba-inĩ angĩkiugire ndĩ gĩtuamba-inĩ Ngai ombe nĩ understand Melkisedeki he wiki ĩmwe tu Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngoka kũruta Sunday tondũ ndĩ gĩtuamba nyambe nyume gĩtuamba-inĩ gĩkũ Ĩĩ. ndaugire ume gĩtua arutire gĩtuamba Ĩĩ. so ruta wĩna mathirĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu kuonanagia atĩrĩrĩ wehokaga na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo nake Ngai akwĩhokera kĩndũ kĩnene Ĩĩ. no tiga gĩtũbiti icio rĩrĩ gũtirĩ ũkĩenda gũkombakombanagĩra atĩ na Ngai gũtirĩ atĩ ũkĩenda atĩ kũiya cia Ngai Karigũ karĩ forward. gũkora forward ĩ nĩ ũkũmenyera kĩrĩa wĩ twĩ faithful na kĩu wĩna kĩo onokorwo wĩna issue Actually kwĩragwo ũtuĩke faithful. Ĩni, Faithful. ona Ngai akendaga chief giver. Ĩĩ. Eh. Ningĩ ta barũthi tuge Ta rĩu atĩrĩrĩ. mũndũ tũtue Ngai akũhe ona akũhe ngiri. Yes. Rĩu ũiguaga nĩ waigua hinya kũhe Ngai igana. Barothi Ngai ndaroga mount kagũtarĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu arĩ kanitha na hĩ ma na rĩkorwo nĩ tũkagĩrwo video twĩkĩrĩrwo ĩno Ĩĩ. hĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu arĩ kanitha Ĩĩ. na mwĩ kanitha-inĩ rĩ akiona andũ no maroka marutĩte mabeca maingĩ monanĩtie mabeca maingĩ so gakiona tuma mũtumia ruta tu thendi maigĩrĩ Ĩĩ. Ĩĩ. athire kĩo kiuga ũũ nĩwe waruta nyingĩ tondũ Jesu ndaroraga nĩ mbeca cigana ciarutwo Ngai ndaroraga the amount aroraga the heart. Ĩĩ. Bũrũri no ũrute no ũke haha mũndũ ũrute 500,000 Ĩĩ. no Ngai arora na ndarutĩte. Ĩĩ. Tondũ iria uma nacio rĩ amekire profit ya 20 million Ĩĩ. aruta 500,000 ũkona ũkona arutĩte no ndarutĩte. Ĩĩ. Tondũ ũbatiĩ kũruta 2 milioni. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana ithatũ we ũrona ta arutĩte no Ngai arona ndarutĩte no no hoke mũndũ arute makĩbaũ kĩbaũ tu tarĩ taithi na ndũkanetigĩre gũikia kĩbaũ tarĩ taithi. Ah, Ĩĩ. Ndũrĩ hau nĩgetha wonie mũhunjia atĩ nĩũrutaga mbeca wĩ hau wĩhokage na kĩrĩa Ngai akũhete simple. Sometimes unaweza hamia Nairobi na ukuwe na pastor pia. Sasa kama mimi niko Gulf and still in Kenya I have two churches. Hadi unakuwa confused utatoa wapi? Haya, kiu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ. Ehe. Kusaidia watu maskini kabisa ni same sawa na tithe, especially sisi tuko Gulf. Yes. We, ciũria iria cikũrio mũndũ. Bũrũthi reke tũmbe tũirie andũ aya tuge atĩrĩrĩ Ĩĩ. na nĩ twanaingĩra tondũ nĩ hĩndĩ twakĩambĩrĩria nĩ hĩndĩ Ĩĩ. rĩa mũthingi tũmbe tũmere atĩrĩrĩ na hau nĩ ũgwĩtire tũkĩambĩrĩria gwĩtĩirie mĩthemba igana. Ĩtatũ. Ĩĩ Bible nĩ yatarĩirie taithi mĩthemba ĩtatũ Ĩĩ. na nĩ ũgatũnyitie ũguo na nĩ ũgatũmamenyithie mũthemba wa mbere ũrĩkũ ndari 18. Ndari 18. Ĩĩ. Numbers chapter number 18 verse number 21. Ah, ndũikara o hau. Ĩĩ. Verse number 21. Verse number 21. 21. Yes. Rĩu atĩrĩrĩ, nĩ ndahe Alawi icunjĩ ciothe cia ikũmi thĩinĩ wa Isiraeli arĩ rĩo igai rĩao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga rĩrĩa megũtungata Cokera rĩngĩ hau. gũtũnganwo. Nĩ ndahe Alawi icunjĩ ciothe cia Ngai ikũmi. arauga atĩa nĩ ndahe Alawi icunjĩ ciakwa cia ikũmi. Ĩĩ. So nĩ ndĩrameta nĩ tondũ ndĩramehe andũ mangĩrũkĩrwo kuma hau rĩ twenda kũrora thĩinĩ wa Old Testament, thĩinĩ wa Old Covenant tondũ no nginya thĩinĩ wa New Testament. Old Covenant rĩ teithiaga nĩ maita maigana? Matatũ. Kĩrĩa gĩatũma njuge Old Covenant andũ wa mũndũ ũrĩa ũkũria kĩũria nĩ ngũcokia hau thĩinĩ wa watho under the law yaganĩtwo maita matatũ na harĩ gĩtũmi. So hena taithi ĩrĩa Ngai twamĩtaga Levitical tithe kũrĩ na Alawi arĩa mehokeirwo tondũ thĩinĩ wa Isiraeli rĩ kũrĩ na cities of Levites. There were 42 of them. Ĩĩ. Tarĩu hena Alawi marĩ ta Murang'a, kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kũrĩ na Alawi marĩ kũndũ kũu na hingo ciothe Aisiraeli maruta taithi rĩ macitũraga kũrĩ Alawi. Ha matũra kũrĩ Alawi rĩ nao Alawi rĩ makoya taithi ĩyo angĩkorwo maybe tuge ciarutwo 50,000 taithi icio ciothe nĩ ciana cia Isiraeli cikaneo Alawi. Alawi nĩ metĩkĩrĩtio kũrĩa gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi no nao gĩcunjĩ kĩu kĩu mamũkĩra rĩ moya gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩao nao tithe of tithe magatwarĩra nao athĩnjĩri Ngai. kũrĩa hekarũ-inĩ nĩgetha nao athĩnjĩri-Ngai makahũthĩra kĩ icio ingĩ. So ĩyo yetagwo Levitical tithe, ĩyo yarĩagwo nĩ arĩa maratungata nyũmba-inĩ ya Ngai, hatarĩ ũndũ ũngĩ mareka, nĩ ũcio marĩaga kũndũ kũu. Ĩyo nĩ ĩmwe. No nĩ harĩ na ĩngĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 14. Ĩĩ. Deuteronomy Gũcokereria Maathani 14 14 mũhari wa 22. Ĩĩ. 14 verse 22. Ĩĩ, hena ĩngĩ hau. Verse 22. Yeah, verse 22. Menyererai mũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa maciaro mothe ma mĩgũnda yanyu mwaka o mwaka. Tacokereria hau, hau nĩho hega. Menyererai mũrutage icunjĩ cianyu cia 10 kana gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 kĩa maciaro mothe ma mĩgũnda yanyu mwaka o mwaka. So ndikanaigua kwarĩ na Levitical tithe na kwarĩ na the festival tithe. Festival tithe rĩ yarutagwo o mwaka o mwaka na ndĩatwaragĩrwo Alawii nĩgetha marĩe. Aca baruthi tathoma hau kĩanda nĩkĩ mekaga. Rĩagĩrai gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ngano yanyu na ndibei yanyu ya mũhihano na maguta manyu na marigithathi manyu ma ndũũru cianyu ndũũru cianyu cia ng'ombe na cia mbũri mbere ya Jehova Ngai wanyu mũrĩ handũ harĩa agathuura ha gũtũũria rĩĩtwa rĩake. Rĩu baruthi kegũtheki haha ũrĩa gwathiĩ na mbere. Tarĩu baruthi nĩ twaruta icunjĩ citũ cia Levitical, ĩyo nĩ ya mbere. No rĩu o mwaka o mwaka he teithio marutaga. Tarĩu we woe teithio yaku na niĩ njoe yakwa, tũgathiĩ kanitha-inĩ, tũgathiĩ kũmĩrĩra kũu. Ĩyo yarĩ ya o mwaka o mwaka. Ĩyo ti ya gũtwarĩrwo kĩrĩa mwathiĩ mũkamĩrĩanĩra mwĩ ha hamwe hamwe, niĩ na family, nawe na yaku, na ũrĩa ũngĩ na yake. Ĩyo yarĩ festive tithe. So hena teithio ya mũico, nayo nĩ handũ ingĩ rĩu mariganagĩrwo, mũharu wa 28. Mũhari wa 28 o haha ũguo gũcokeria Maathani 14. Na rĩrĩ, o mĩaka 3 yathira, mũrutage icunjĩ cia 10 cia umithio wanyu wothe wa mwaka ũcio, mũgaciga kũu matũũra-inĩ manyu. Ĩkĩthiĩ na mbere. Tũtiganwo baruthi, hena ĩrĩa tũrirwo ya mbere, ĩyo nĩ ya hingo ciothe Ngai akũrathima. Ha hena ĩno ya mwaka o mwaka, na he ĩngĩ ateithia after mĩaka igana 3, ĩyo nĩ ya marĩaga. Nĩgetha Alawii arĩa matarĩ agaire gĩthaka kana igai rĩao ene, na andũ a kũngĩ, na ciana cia ngoriai, na atumia a ndigwa arĩa matũũraga matũũra-inĩ manyu, magokaga makarĩa na makahũna, nĩguo Jehova Ngai wanyu amũrathimage wĩra-inĩ wothe wa moko. Koguo hena teithio matwaraga ihingo-inĩ ciao. Nĩgetha ta Ũgĩkũyũ-inĩ tene rĩ, nĩ kũrĩ na ciĩtagwo kĩrĩa nĩ kũririkana hena makũmbĩ. Andũ mathiĩ magaikia makũmbĩ, mametaga makũmbĩ ma Ngai. Mathiĩ magaikia makũmbĩ, ta hau haitũ rĩ, he handũ hena ikũmbĩ rĩa Ngai. Ĩĩ, hau haitũ. Rĩu mwathiaga mũndũ ũtarĩ kanyamũ rĩ, nĩ athiaga na akĩoya ka handũ arĩkũ handũ hau. So after mĩaka 3 rĩ, hena teithio ingĩ yarutagwo. Ĩno yarĩagwo nĩ atumia arĩa ndigwa kĩ, mwathiĩ mũkaiga ihingo-inĩ cianyu. Acio magathiĩ magateithĩka, ciana cia ngũria cikarĩa. So ĩyo yarutagwo after kĩ? 3 years. Hena ya mwaka o mwaka na hena ĩrĩa yatwaragĩrwo Alawii. So ciarĩ mĩthemba igana. So koguo ndũgatofauti, ndũkahĩngĩcanie. Ũmũthĩ baruthi ndingĩateithia yakwa, ndeithie ciana. Aca. Atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩa 10 ũkĩoya ũteithie ciana. Na wĩre Ngai nĩ waruta gĩcunjĩ. Aca. He kĩndũ tũtaga love offering. Ĩĩ. Tondũ kanitha-inĩ rĩ, no muone mũndũ ona thĩna, mamũrutĩre love offering. Kana rĩngĩ nĩ mũrwaru na nĩ aremwetwo nĩ kũrĩha kĩ? Mbeca cia bill ya thibitarĩ. Mamũrutĩre love offering. For example, tarĩu baruthi wanarehe andũ haha ũguo. Mũtumia ũrĩa ũrarehete kahinda karĩa gatarĩ hanene, arabatara gũthiĩ gũthĩnjwo kĩ? Haha. Andũ acio maroka maruta mbeca ciao ti cia gũteithĩrĩria. Icio ti icunjĩ marutaga, marutaga love offering. O mũndũ kĩrĩa nakĩo agateithĩrĩria. Nĩ kũrĩ alms iria ũkoraga mũndũ noko barabara-inĩ. Rĩngĩ mũndũ ũcio rĩrĩa arahoya mbeca ũkamũhe. Cititeithie ĩtagwo alms, by the way. Nĩ wega kũmenya ũguo. Na toro ũguo no mũtuanĩre contribution ingĩ cia project. Tondũ no mũkorwo na project, to project ĩyo mũkorwo nacio. O mũndũ pledge niĩ ngũgute 100. Kana tũthiaga children's home. Yes. O after 3 months. That's the point. Tondũ ithuĩ nĩ tũhingaga. Tondũ kũhinga rĩ tũgathiĩ children home kadhaa cia ciake tũgacerera. Mũtirĩ mũragĩra ngũnia ĩrĩa ya waru. Ihana nĩguo tũramĩbatara. Ndakwĩrire. Ai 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 ai. Ngũnia ĩyo ya waru baruthi tondũ mũigua ngwetera. Thursday tũkũga nĩ nĩ ĩkinyire. Tũmĩtwarĩre ciana ici cia ndigwa ci haha. Menya ĩrĩ o haha. O haha Soweto. Kumbe ĩno nĩ handũ hanini mũno. O haha no nduthi. Ngũnia ĩyo ũmũthĩ no nginya yũke. So koguo nĩ andũ marerutĩra. Koguo rĩ, ndũngiuga baruthi atĩ no ũtataithi. Na he mũndũ wanjũrĩtie ũguo. Kĩnjũria mũhunjia tondũ na project rĩ, ndũmateithia yakwa ndute ndũngĩmateithia project-inĩ. Aca. Taithi ndũngiuga yake kanitha. Taithi no ĩthiĩ kanitha-inĩ, yathiĩ kanitha-inĩ no ũhũthĩre gwaka. Ĩtaruta rĩu mbeca iria cikoragwo cithiĩ No kanitha-inĩ. ndũngĩmĩruta ũrongoreirie yake. Ndũngiuga atĩ gwaka, wĩmenyane kanitha-inĩ. Kũu kũngĩ yahũthĩrwo gwaka, tigana kũu rĩu. Na ti ũrute taithi kũrĩa kũrakwo. Ndũrute taithi kũrĩa ũrarĩa kiugo. Aca nĩ kũrĩa ũrarĩa hau hau nĩ wega bũrũri ũtũrĩithie harĩa ũrarĩa kiugo. Ĩĩ. So tũgũcũthia handũ tũgũkinya hau. Nake nĩ wambui wa kabira atĩ, pastor ta ndarĩria angĩkorwo ndaruta taithi ũmũthĩ gwaku next time ndute kũngĩ nĩ kwagĩrĩirwo ũguo. No ũcio wakwĩra rute ũguo kwanja ũguo. Ĩĩ. By the way, bũrũri hena andũ marakinya thaa ici na rĩngĩ nĩ ũrakora he handũ matananyita ũrĩa tauga. Ĩĩ. Tauga harĩa ũrarĩa. Ĩĩ. Harĩa ũrarĩa kiugo. Harĩa ũrarĩa kiugo. Ũguo ndũngĩruta taithi kũndũ kwĩrĩ. Ĩĩ, aca. Ndũngĩhũrĩ- Ndũngĩruta taithi kũndũ kũrĩ Ĩĩ. barũthi. We ũtakĩrĩ aciari erĩ. Ĩĩ nĩ ma. Ya, Mũciari sure. nĩ ũyũ? Nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nĩkuo. Tondũ ũrĩa niĩ barũthi ingĩthiĩ kũrora my mom Ĩĩ. ti ũguo ngĩthiĩ kũrora andũ aya angĩ. Ĩĩ. Hena kĩrathimo kĩa my mom ngĩthiĩ kũrora. Aya angĩ nĩ ndeithagia no hena special. Ona ũrĩa ingĩthiĩ kũgetia my mom tiguo ingĩũka kũgetia your mom. That's Ĩĩ. it. That's it. Na no ngũrathime haha Ĩĩ. no ũrathimwo nĩ niĩ haha no ũrathimwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũngĩ haha Ĩĩ. kabisa ona toro ũguo kenjwe ngerekano tondũ Pastor Goria Pastor Goria no akũrathime haha mũno Ĩĩ. Ĩĩ. No tuĩ baba wakwa kĩroho ndũngĩteithi Ĩĩ. ona niĩ no ngũrathime no no uge atĩrĩrĩ Pastor Goria na mwako nĩ ngũpatĩna na Pastor Goria ona no uge Pastor Goria ah ũguo marari ah Nĩ ngũmũrathima. Ĩĩ, nĩ ndamũra ndaruta ofari Ĩĩ. Ĩĩ, ofari ndĩna thĩna ona toguo no ah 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 ah. Yani aumire kũrĩa aumire oka studio ndamwĩkĩra maguta Ĩĩ. so kũu ndũrĩ mũgirie Ĩĩ. no gĩcunjĩ Gĩcunjĩ gĩa ikũmi. gĩkĩ gĩa ikũmi Ĩĩ. gĩkĩ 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 ndũngĩneana handũ hothe Eh, ndũngĩkĩhurunja na nĩho tũkuona gĩabatiĩ gũtwarwo kũ Ĩĩ. tondũ Bible nĩkiugĩte gĩabatiĩ gũtwarwo kũ nĩ tũgũcũthia maũndũ macio mothe Ĩĩ. nĩgetha tuone ũrĩa maandĩko marauga barũthi Ah, ta coke harĩa Haha 14. Harĩa rĩrĩ harĩa rĩu Genesis 14. Kĩambĩrĩria 14. Ĩĩ. Kĩambĩrĩria 14. Yes. Tũkwambĩrĩria 18. Ĩĩ. Yes. Rĩu thoma 19 ke twanjĩrĩrie 19. Thoma 19. Ĩĩ. Na akĩrathima Aburamu Ĩĩ. akiuga atĩrĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o we mũmbi wa igũrũ na Hau thĩ. nĩho ndĩrenda akĩmũrathima erabu. Ningĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Ĩĩ. arogathwo, Ĩĩ. o ũcio ũraneanire thũ ciaku moko-inĩ maku. Ĩĩ. Nake Aburamu akĩhe Melikizedeki gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ĩhĩ. kĩa indo ciothe iria atunyĩte athamaki arĩa ana. Bũrũri thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ngwenda ngwetere mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũmwe Ĩĩ. Nĩ tondũ twendete gũthoma maraki ithatũ na ti njũru ti njũru tũkambaki kũruta taithi na maraki ithatũ na ti njũru. Ĩĩ. No thĩna rĩtĩ ũkaruta taithi out of fear ndũkarumwo Ĩĩ. handũ ha ũguũrio twĩ mũrathime. Ĩĩ. Ndika bũrũri ũrĩa ũrenda Handũ ha guoya. Rĩrĩ ũnyite Ibrahimu arathimwo acoka aruta taithi koguo ndarutaga taithi arathimwo. Ĩĩ. Aruta taithi tondũ nĩ mũrathime amba kũrathimwo acoka aruta gĩcunjĩ gĩake. Ĩĩ. Ndanetio ona Melkisedeki ndanamwĩra ruta. Ĩhĩ Ibrahimu ona ũyũ nĩguo ĩĩ nĩ andathima ĩĩ nĩ ahũnia ĩĩ amũnengera atarĩ mwĩre out of revelation amũnengera na gũtirĩ mũndũ ũngĩ 10% ona hatirĩ handũ angĩ Bible yugĩte rutĩte 10%. Ĩĩ. Actually ona korwo Ibrahimu rutire 20 rĩ tũngĩo nĩ 20 no agire no guũrio wa ikũmi kũringana na level ĩrĩa yarĩ nayo agire revelation ĩrĩa ndĩ naguo rĩ ngũneana 10 gĩcunjĩ akĩmũnengera gĩcunjĩ gĩa ikũmi no ndanaruta ndarutaga nĩgetha arathimwo ndarutaga arongoririe kĩrathimo kĩngĩ arutaga tondũ nĩ arathimwo nĩ erwo we nĩ wa Ngai nĩ akũrathima amenya nĩ mũrathime akaruta so na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wothe wĩ haha angĩkorwo nĩ ũramenya wĩ mũrathime ndũkanagie na mbeca ciaku angĩkorwo nĩ ũramenya hau ũkinyĩte nĩ Ngai angĩkorwo nĩ ũramenya mwathani tu nĩ ahete nyũmba ĩno nĩ ahete mbeca icio nokorwo cigana atĩa nĩ mũrathime nĩ Ngai na bũrũri kĩrathimo ti mbia agatũnyite ũguo. Kĩrathimo ti mbeca. Yes. Kĩrathimo kĩrehaga mbeca no kĩrathimo ti mbeca. The blessing of the Lord maketh rich. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrehaga ũtonga kuonania kĩrathimo ti gĩtonga. Ĩĩ. No korwo wĩ mũrathime no thaa ici ndũrona ũtonga Ĩĩ. no ti kuga tondũ ndĩroka kĩrathimo rĩ in fact kiugo kũrathima rĩ kĩmeanĩte to empower to prosper. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ngĩuga nĩ akũrathima rĩ akũ empowerga akũhakaga maguta ũthereme he maguta bũrũri nyendete mũno thĩinĩ wa Bibilia Yes. marĩa maitĩrĩirio Lucifer igũrũ. Hĩ, maguta macio marĩ mega ĩ. Marĩ mega nĩkĩ wandora atĩ Marĩa ndauga maitĩrĩirwo Lucifer. Ĩĩ nĩ igũrũ. Eh. Ithe ndakĩrĩ mũraika arĩ mũkerubi. Marĩkũ mugĩte he was an anointed cherub. That word anointed there, the Hebrew word is mimishak. No mea maguta macio marĩ makĩ to expand. Marĩ maguta matũma na nĩkĩo na nginya igũrũ ta imagine igũrũ na Ĩĩ. Ngai eho na akagĩa one third ya araika. Ũratakara mũndũ ũcio. Na imagine kwa Ngai Na mekũrĩa kwa Ngai na akagĩa na one third, yani agathiĩ kwa Ngai na ageta mũraika, nĩkĩ nũmĩrĩra, tigana Ngai nũmĩrĩra, na makaigua na araika na mombĩtwo nĩ Ngai araika acio na akoya one third yangĩũka kwanyu. Aiko kwa Ngai nĩ one third rĩ, kwanyu to ethiri kuotha nĩkĩ? Tondũ maguta marĩa namo marĩ ma expand. So koguo bũrũri mũndũ ũramenya thaa ici Ngai nĩ andathimĩte gũkũrathimwo no korwo ndwĩ na mbeca, no Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũhete ability, nĩ ngũhete anointing, nĩ ngũhete power, ũhoti wa gũprosper. Na bũrũri mũndũ wothe wamũkĩra Kristo nĩ mũrathime, na korwo mũrathime ũheagwo power ya gũprosper. Kĩrĩa andũ mekaga rĩ, nĩ kuona matarĩ arathime nĩ mandautaga. So Ibrahim ndarutaga atĩ nĩgetha ndakarumwo. Aca, arutaga tondũ nĩ mũrathime. Na thĩna witũ bũrũri tũrutaga na maraki ithatũ. Ati kai kai mũhunjia gatwĩra we waiya Ngai nĩ warumwo. Rĩu ũraruta out of fear, ũraruta ndũkarumwo. Atĩ naguo ũbutere kĩrumi kũtangĩmenya wĩ mũrathime. Ruta tondũ wĩ mũrathime, tige tondũ ndũkarumwo. We ũmenye niĩ ndĩ mũrathime, ti kũrumwo. Nĩkĩo nĩ ngũruta, ngũruta tondũ ndĩ mũrathime, ndikũruta tondũ ndikarumwo. Acha, tondũ ndĩ mũrathime. That's the understanding. Na wamenya ũguo, shh. Tatiga ũmake barũthi, tũcoke harĩa. Tucoke haha. Ĩĩ, o hau barũthi tũkĩ tũranjia. Aca. Nake mũthamaki wa Sodomu Ĩĩ, hau rĩu nĩho, nĩho hau ehe. Akĩra Aburamu atĩrĩrĩ. Ndũkariganĩrwo bũrũthi nĩ tũmũiguĩte rĩndĩ ĩngĩ mũthamaki wa Sodomu, nĩ tũmũiguĩte akĩaria. Haya, ta tathiĩ hau rĩ, nona icio 14, ta 17. 17. Ĩĩ. 17 Aburamu acoka kuma kũhota Kedorilaomeri na athamaki arĩa maarĩ rũmwe nake rĩ, mũthamaki wa Sodomu agĩgĩthiĩ kũmũtũnga gĩtuamba-inĩ gĩa Shave, na nokĩo gĩtagwo gĩtuamba kĩa Ta mũthamaki. Mũtige nũ okire mbere gĩtuamba-inĩ? Ti Melikisedeki? Nĩ mũthamaki wa Sodomu. Ĩĩ. Na mwe mũthamaki wa Sodomu etagwo atĩa? Etagwo Bera. Na me Bera nĩ kuga atĩa? Mwana wa waganu. Ĩĩ. Koguo arũgamĩrĩire Caitani, nĩwe wapiĩte mbere, nĩwe wokĩte no ndarĩtie. Okire agĩcũthĩrĩria agĩcũthĩrĩria Ibrahimu akĩmũcũ ndanaria. Nake Melikisedeki chapter verse 18 agĩũka. Koguo ũrĩa wokĩte mbere nĩ mũthamaki wa Sodomu. Melikisedeki agĩcoka agĩũka. Koguo mahinda maya he mahinda maya Melikisedeki arahe Ibrahimu mũgate rĩ, mũthamaki wa Sodomu ũrĩa hau no arona Ibrahimu akĩrĩa rĩ, mũthamaki wa Sodomu no hau na ndararia. Onake rathimwo rĩ, ndararia rĩ o hau. Onake rotho no wa kũhotanĩra Ngai nĩ wa kũhotana arĩa hau ndararia. No hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu arutire taithi, immediately arĩkia kũruta taithi, ta thoma verse ĩyo ĩngĩ, akĩaria. Haya, nake mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩrĩ. Ta mũtige aria rĩ, kwĩ ngoma ciaragia hĩndĩ ĩrĩa ũraruta, ciko cikirĩte hĩndĩ ũtararuta cikwaria. No reke wanjie kũruta, reke wanjie gũteithania, reke wanjie kũrutĩra kuga kuma ũmũthĩ ngũcoka kũruta gĩcunjĩ gĩakwa, ngoma ingĩ ikanjia kwaria. Mũthamaki wa Sodomu akaria. Rĩu nĩkĩ atĩ ona ngĩkĩrwo nĩ kĩmũrimũ kĩanjia gũka ũrigwo karĩ kĩ, ndigũcoka kũruta rĩngĩ, ndutaga ngarwara. Mũthamaki wa Sodomu aririe Ibrahimu aruta taithi, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo makirĩte no macogothaga na kũruta. Ũkamacogotha. Na tatiga aririe atĩa? Rĩu ũmenye nĩ thũ ũraria, ĩno nĩ thũ ĩraria, ĩrauga atĩa? Atĩ nake mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩrĩ, niĩ nengera o andũ tu. Tondũ nĩ ũrĩa arauga arenda andũ. Ũrigie na indo ituĩke ciaku. I like that. Yani, ũũ nĩ etigĩrire. Onire, yani Ibrahimu arĩkia kũruta na hana wega ũrĩ kũnyũrĩte wega bũrũri mũndũ wothe watũthikĩria haha. Aruta gĩcunjĩ gĩake kĩndũ gĩciake, thũ mũthamaki wa Sodomu amwĩra, niĩ ngwenda andũ. Nĩguo rĩrĩa amwĩra niĩ ngwenda andũ, indo ndikwe, etigĩra nĩkĩ indo. Koguo onire indo ndingĩhota kũhutia tondũ taithi ĩno Ibrahimu aruta anengera Melkisedeki nĩ egitĩrithia indo ciake. Koguo rĩ, mũthamaki onokorwo nĩ thũ ũguo, niĩ ndikwenda indo rĩngĩ, iga indo, iga indo ino mĩa taithi yaku no ĩgitĩrithia indo ciaku. No mĩa nginya thũ ingĩ ingĩaria. In fact arauta wĩira koguo indo ndikwenda. Tondũ no aciruta taithi, niĩ ndikwenda indo. Tũkũ andũ aingĩ bũrũri thaa ici indo ciĩhurunjũkaga tondũ maticigitĩrĩtie. Rĩu ũrĩa auga, auga niĩ ndikwenda, niĩ ngwenda andũ tu. Indo ikara nacio. Ikara nacio nĩkĩ? Tondũ indo nĩ ciarutĩra taithi, taithi ĩrĩa yagitĩra indo nginya thũ itingĩhutia indo ĩno. Mena ũrute taithi ũgitĩre nyũmba yaku, ũngĩkĩruta taithi ũgitĩre nduka, ũngĩkĩruta taithi ũgitĩre milioni 40. Wana ũrute teithio ũgitĩre kamera ici ciothe Nĩkĩ? Na equipment ici ciothe cia goro. Ithuĩ tũhanyũkaga kwĩ insurance insure indo. Ĩĩ. Aish. Ĩĩ. Nona rĩu ũrathiĩ kwa insurance ũinsure indo nĩgetha cingĩkaiywo ũrĩhwo, no waruta tithe citiraiywo. Bũrũri kĩndũ gĩkĩ njame nĩ gũkenia haha hanini tamba cokera hau itanoka harĩa ngũndĩra gũkuonia. Ĩĩ. Cokere O haha. hau hau tũti tũrathiĩ gũthomithia Ĩĩ. mũno, ehe. He. Ah, arauga atĩa? Atĩ- Haha mũthamaki wa Sodomu. Atĩ nake mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ nengera o andũ tu. Niĩ ngwenda andũ. Ũrigie na indo indo ituĩke indo ciaku. indo niĩ ngwenda. Hi, etigĩra nĩkĩ kĩatũma etigĩre? Na ti ũguo ndekoragia mbere, no hĩndĩ yaruta tithe indo ũguo ndekwenda gũcihutia. Ta maka nĩ kũrĩ na indo tũngĩgitĩrithia. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte Ngai nĩatũkũmagĩra memenyi. Wonia Ngai nĩ wehokeka na kĩrĩa Ngai akũhete. Ta maka nĩagitagĩra indo ici ciaku. Ĩĩ nĩatũgitagĩra. Ta maka no ũgitĩre nginya ciana ciaku. Bũrũri he hĩndĩ mwana wakwa ataigua arwarire. Ndiyo ndĩraigua testimony ĩyo. Ĩĩ. He hĩndĩ mwana wakwa arwarire. Ĩĩ. Na arwara rĩ, ah, ngĩrigwo kĩndũ kĩu kiuma kũ. Nĩguo ndĩ mũhoi. Ĩĩ. Na kũte ndĩ mũruti tithe mũno. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩratũma memenyi ciende kũrĩa mbeca ciakwa? Na arwara rĩ, ah, athiĩ kahinda rĩ, ah, akĩaga gũthiĩ kahinda kanini. Handũ ha gũthiĩ kahinda kanini rĩ, nĩ kaboi, koguo rĩ pati ĩrĩa ĩkĩhinga ĩkĩhinga. Ĩĩ, koguo athiĩ gũthiĩ kahinda rĩ, ah, kĩga gĩake gĩa kana gĩkaimba, akaga gũthiĩ kahinda, koguo kana gatinda akĩrĩra ta andũ a ruo. Ĩĩ. Ah, maigua akĩmũteng'eria thibitarĩ, akĩona ndagĩtarĩ, ah, haha hatirĩ na ndawa, mwana wanyu no aruire. Wow, arue wakwa e munini maheni maheni mabu akanjĩra ngĩtheka, ngĩmwĩra ũti ũrĩ ta ũcio. Ĩĩ. Ngĩmwĩra niĩ ũyũ njũĩ Ngai ũrĩa njũĩ ndĩrakĩhingũra haha bũrũthi ndirauga ũguo nĩgetha ndĩmere kĩ, no ndoire ngiri 30 ngĩthiĩ nacio kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. Ngĩra mwathani niĩ mbeca iria ũhete mwathani ndũhete nĩgetha irĩo na mĩrimũ ĩtaramenyeka yauma kũ. Ndatangatha baba ndaneana mbeca ciakwa kĩgongona-inĩ citikũrĩo na mathĩna macio, na ngeima kũrĩa na kũnyua. Thĩna ũcio wathirire ũguo, mwana ndaruithirio nĩ mũndũ, mwana ahonirie ũguo nginya ũmũthĩ, nawe nĩ ũkĩmuonete ndakĩna thĩna. Ĩĩ. Ona ndũĩ gathĩna kau kana karĩ harĩ gathĩna oiguĩra ndamenyire ngũtũra kĩgongona-inĩ, thĩna ũcio ũgĩthira. I stop that na nĩ wathirire, ndaruire agĩrĩrio tu amenya nĩkĩ nĩkĩ kĩu arekwo nĩnjũ no ũke kũnjĩra atĩ mũyahudi marua na ndukũ 8. Ndirĩ na thĩna, ndirĩ na thĩna, no nĩ wega at least Wambire gũ solve problem. Ĩni. Atĩ mwario wa wa ndagĩtarĩ ndũrakũmakia. Nĩ mwega. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ Na nĩ nĩ wega nĩ aria. Na ndagĩtarĩ nĩ mwega tondũ we mwena wake nĩ gũthondeka, no na niĩ ndira na kĩroho. Na nĩ wega nĩ amba kwaria. Nĩ wega nĩ amba kwaria. Nĩgetha ũmenye ango ĩrĩa ũkũgera nayo. Ĩĩ. Rũgĩrwo kana gaka rĩ, ĩĩ, kauma karue na ũguo ge kanini, aca gatingĩrua twakanja kĩgongona kĩu gĩa kũrua ge kanini kega karua akĩmenya nĩ atĩa kareka. Na gakĩmenya nĩ gĩkĩro, akĩmenya kũrua to kũrua. Kũrua nĩ tofauti na kũgimara. Ĩĩ. Ĩĩ, no menya thĩna ũcio wathirire ũguo marubu hĩndĩ ĩngĩ anjĩria haiya thĩna ũrĩa no wathirire araririkanaga. So nĩ kũrĩ nĩ ũgitagĩra indo, no ũgitĩre nginya mĩrimũ ĩngĩ gwaku hĩndĩ wamenya thiri ya kũruta kwa Ngai. So rĩu hau hagĩa ruga barũthi. Nĩguo kĩhagĩa dada. Iga atĩrĩ, no Aburamu akĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩrĩ, nĩ nyambararĩtie guoko gwakwa na igũrũ. Tacokera hau naho, tacokera hau hau nĩho ndĩrenda. Haha. Ĩĩ. No Aburamu akĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩrĩ, nĩ nyambararĩtie guoko gwakwa na igũrũ. Nĩguo aramwĩra atĩa? Nĩ rĩambararirie guoko gatwarie nĩ rĩambara barũthi twĩ nawe haha nĩ Ibrahimu ambararia guoko na igũrũ nĩ hĩndĩ ĩyo teithia nĩ ano. Aneana tithe. Auga nĩ ambari guoko na kĩ na teithia guo nĩ nyambarĩtie niĩ mũthamaki wa Sodom ti ũthaka na niĩ nĩ nyambarĩtie guoko na igũrũ. Caitani ndangĩthaka nawe. Tathoma igue. Atĩ nyambararĩtie guoko gwakwa na igũrũ na ngehĩta na mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, atĩ ndingĩtĩkĩra kuoya kĩndũ ona kĩmwe gĩaku, ona karũrigi kana kamũkwa ga kĩratũ, nĩgetha ndũkanoige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndatongirie Aburamu. Njikari ruga we niĩ nyambarĩtie guoko na igũrũ na ngehĩta ndikenda gũtongio nĩ inyuĩ. Ni au in short raga mũthamaki wa Sodom atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũndongagia na bũrũri tareke ngũmakio mũthĩ rĩrĩa mehana nĩ ũkũmaka. Rĩtwa teithia harĩa riumĩte na rĩtwa tonga harĩa riumĩte ciumĩte mũciĩ ũmwe. Tithe na ũtonga. Nĩ ũguo ndauga ciumĩte mũciĩ ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. In short, ndauga atĩrĩrĩ, the root Hebrew meaning ya word tithe means wealth. Harĩa kiugo tithe kĩrutĩtwo, kiugo gĩa Kĩhibirania kĩrĩa gĩthondeketwo gĩkarehe kiugo tithe kĩminĩte ũtonga. Ĩĩ. Na koguo kuonania ũtonga na tithe rĩ, he handũ inyitanagĩra. Koguo Ibrahimu amwĩraga atĩrĩrĩ, tithe ĩno ũrona ngĩruta rĩ, ndĩruta tithe tondũ tithe ĩno ĩrĩa ciarĩtwo nĩ ũtonga. Koguo tithe ĩno no ĩ-activate ũtonga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tithe ĩno nĩ kuonania Ngai wakwa nĩ ũndongetie na nĩ nyambararĩtie. We niĩ ona karũri Ngai ithatũ ndingĩoya gaku nĩgetha ndũkanuge no wandongirie. Koguo mwĩraga niĩ ndingĩtongio nĩ mũndũ wa thĩ, no Ngai no andongie. Nĩguo ndakũmwĩra. Koguo ndũkanjie kũnjĩra atĩ indo atĩ ndagwĩka, ah, ndũgecirie nĩ indo ndĩrarora. Aca, korwo nĩ indo ndingĩruta tithe. Aca, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩwe nyambararĩtie. Ngai we mwenyewe nĩwe ũhete. Ĩĩ. Na kiugo to indo ici ndĩrenda, aya andũ ũrenda, niĩ ndĩrenda mbeca na ndĩrenda nginya andũ, ndũkuoya nginya andũ. Na tathikĩrĩria barothi haha, na nĩho haha ũmũthĩ nĩgetha twana kinya twenda gũkinya mũthenya ũmũthĩ haha, ndĩrenda mũndũ wothe oro anyita igue. Tathiĩ na mbere hau ũrĩa hauga. Ha mũico rĩ, hakoiga atĩrĩrĩ, Woo. ndingĩtĩkĩra kuoya kĩndũ o tiga kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ andũ Kĩrĩtwo. Kĩrĩtwo nĩ andũ akwa na igai rĩa andũ arĩa tũrathĩte Tũrathiĩte nao. O tũrathiĩte nao. Nao Na Ibrahimu nĩ arĩ mwega Aneri. mwathiĩ nake rĩ, ndagũtigaga ũguo. Oh, nao nĩ Aneri na Eshikori na Mamure, acio nĩ moĩ rũgai ona Mamure, acio nĩ moĩ rũgai rwao. Frodo, njĩtĩkĩrĩte ndagĩka cigana ũna nyoni andũ aya maratũthikĩria haha ũrĩa immediately after mũndũ wa mbere kũruta tithe nĩ atĩa kũhanĩkire kũrĩ we, nĩ atĩa kũhanĩkire? Tondũ nĩ aruta kũhanĩka atĩa? Ta thoma chapter 15 verse 1. Chapter 15 verse 1. Haya, chapter 15 verse 1. 15 verse 1. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Marĩ kũ? Ma kũruta tithe. Ĩni thutha motiga brothi, thutha wa kĩ? Thutha wa kũruta tithe. Thutha ndigari muranyita thutha wa koguo mũndũ wothe waruta tithe, statement ĩno ndĩaga thutha wa maũndũ macio. Na kwĩ andũ barothi, barothi ĩno ĩtingĩraga basi ĩno tondũ hatakĩrĩ thutha. Matirĩ handũ matakĩrĩ gĩte nginya kũruta marĩ kũmũgata thutha wa maũndũ macio arabu. Thutha wa maũndũ macio, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Aburamu na kĩoneki. Nĩ Ngai, Ngai eguria after kĩ? After tithe. Tondũ andũ othe moĩ kũruta tithe matarĩ gũbocwo, makĩruta no guũrio makĩrutaga, makĩmenyaga nĩ Ngai ũtũrathimĩte, makĩrutaga makĩmenyaga Ngai no tũhotanagĩra mbara, Ngai ma nĩ ameguragĩria. Ĩĩ, aroka marĩ kũmugĩte thutha wa maũndũ macio Ngai agĩũka na kĩoneki, akĩmwarĩria, akĩmwĩra atĩ haha nĩho ndĩrenda. Woi! Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Aburamu, ndũgetigĩre. Akĩmwĩra ndũgeke atĩa? Ndũgetigĩre. Nũ ũrĩa ndagetigĩre? Aburamu. Andũ angĩ magĩtigĩraga atĩ angĩ wa kũruta harĩ Auna ndũgetigĩre, githĩ ndwaruta? Ndũgetigĩre. Ona kĩbiacara ndũgetigĩre. Ona kĩmũtũrĩre ndũgetigĩre. Ona thũ ndũgetigĩre. Githĩ andũ anjĩhokera? Githĩ andũ nani no njĩhokeire? Bũrũri ũkariganĩrwo. Kĩrĩa kĩonanagia ngoro yaku yaku harĩa rĩ, nĩ ũraruta. Tondũ marĩ kũmũgĩte harĩa ũtonga waku ũkoragwo, nĩho ngoro ĩkoragwo. So bũrũri ingĩenda kũmenya nĩkĩo tugaga ndũngĩenda mũndũ age kũmũruta kanyamũ. Macio nĩ maheni. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme na nĩ wendete dada na nginya cai ndũmĩgũragĩra, ndũmĩendete. Nĩ maheni. Ah, uongo mtupu. Ndio tuhenia, sio tudanganya. Marĩ kũmũgĩte harĩ indo ciaku ikoragwo nĩho ngoro ĩkora. Ĩkoragwo. Ngoro yaku nĩ ũmĩneanĩte yendwo nĩ mũirĩtu ũcio na ndũmũgũragĩra nginya gatũ. Mũtumia atĩ nĩ ũmwendete na ndũngĩmũgũrĩra nginya njuiri nginya kĩrĩa tondũ ũngĩmũgũrĩra ngoro ĩkũ ndĩrĩ he mũtumia kĩrĩa kĩonanagia harĩa ngoro ĩrĩ bũrũthi nĩ to indo. So no we angĩkorwo nĩ wendete mũtumia na ngoro yaku, tũkuona na indo. Tiga gũtũhĩngĩca atĩ nĩ ndĩmwendete na nginya ndũmũtigagĩre ũmũtigagĩre cia kũruga igana rĩrĩ na ti atĩ ndũrĩ igana rĩrĩ rĩrabiti iria rĩothe ona cia gũtigĩrio cia kĩama na nĩ atumia nĩ a ciama. Thamaka. Ndũmũtigagĩre njĩra cia kĩama, ndũmwendete, nĩ gũtũhenia na haha barothi niho thĩna ũkagĩra. Angĩkorwo nĩ wendete Ngai, tuonaga na indo, indo ciaku ũtwaraga ha nĩ citwaraga kĩgongona-inĩ, angĩkorwo ndũcitwaraga ndũmwendete. Marĩ kũmũgĩte thutha wa maũndũ macio Ibrahimu akĩrwo maũndũ maigana namba 1 kĩrwo ndũgetigĩre tondũ nĩ kũrĩ andũ metigagĩra ma ngwaga gũteithia njagi ngwaga gũteithia nginya ndemwo nĩ kũrĩha nginya aca marĩ kũmũgĩra ndũgetigĩre ha erirwo atĩa? Akĩrwo atĩrĩrĩ, ah, ndũgetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku. Niĩ nĩ niĩ ngo. So koguo ngĩra mwĩra atĩrĩrĩ, koguo mĩguĩ yothe ĩrĩa ĩkagwo ĩrĩkagio rĩ, tiyo ĩrĩgũthaga, nĩ niĩ ĩrĩgũthaga, niĩ akĩrĩ niĩ ngo yaku. Imagine amwĩra, "I am your protection." Nĩ thutha wa maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Maũndũ macio. Thutha wa maũndũ macio. Na rĩu bũrũthi rĩ, ah, ke tũrĩkie na point ĩno ya mũico haha nĩ hega. Agĩcoka mwĩra atĩa? Na nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene. Hau nĩho cokera rĩngĩ hau bũrũthi nĩ he auga atĩa? Niĩ nĩ niĩ ngo yaku Ĩĩ. na nĩ niĩ kĩheo gĩaku na to kĩnini to kĩheo Ĩĩ. kĩnene. Rĩu ha bũrũri nĩho thĩna ũrĩ. Ĩĩ. Ya gĩthũngũ gĩte atĩrĩ, I am your exceeding reward. Okay, kegũtaria hanini. Amwĩra ndũgetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku Ĩĩ. na nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene. Kiugo kĩu reward, Ĩĩ. reward bũrũri nĩ kĩriku. Na kĩhibirania rĩ gĩtagwo sakar. Ĩĩ. Sakar, S A K A R, sakar. Sakar kĩminĩte atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũcara waku. Wow. Ko ngai amwĩra, I am your salary. Na nĩ ũrabatara kũrĩhwo, nĩ niĩ ndĩkũrĩhaga. Ĩĩ, no imagine Ngai akiuga ndĩ mũcara na ndangĩgũcerithĩria. Ah, ĩĩ. Ĩĩ. Ithiĩ nyina. Uga, niĩ nĩ niĩ mũcara waku. Ĩĩ. Koguo nũ ũrerwo nowe mũcara? Nĩ rĩerwo ũguo after kũruta taithi. Ngai amwĩra atĩa? Nĩ niĩ mũcara waku. No imagine we no ũtue Ngai mũcara. Tiga ũguo. Ah, kiugo kĩu kĩminĩte pay, kĩminĩte fee. Reke ngũthekie barũthi, kĩminĩte maintenance. Ĩĩ. Koguo Ngai aramwĩra atĩ, I will be maintaining you. No, to maintenance fee, ũrĩa atĩ. Maintenance. Nĩ ndĩkũmaintainaga. Ĩĩ. Thikĩrĩria barũthi ngũthakie. Kiugo kĩu no menya kĩminĩte. Kĩminĩte I am your fare. Fare yothe ĩrĩa ũbataraga nĩ ndĩkũheaga. Ũguo nĩ niĩ betũrũ yaku. Ĩĩ, nĩ niĩ. Kana makĩrĩ betũrũ ona yongererwo nĩwe. Koguo tukuona bona amwe I am your salary. Ĩĩ. Number two, I am your maintenance. Ĩĩ. Number three, I am your fare. Ĩĩ. Thikĩrĩria. Kĩminĩte benefit, niĩ niĩ benefit ciaku. Ĩĩ. To benefit ciothe ũrĩa ũbataraga nĩ niĩ ndĩkũheaga. Ĩĩ. Na not only that, I am your wages. Nĩ rĩerwo ũguo. Ĩĩ. After after Tithe. tithe. Kana after maũndũ macio. After maũndũ macio. Ĩĩ. Ke tũhũthĩre kiugo kĩu. Ĩĩ. After maũndũ macio. Ĩĩ. Rĩu niĩ niĩ salary yaku, nĩ niĩ maintenance Ĩĩ. yaku, fare yaku nĩ niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na he andũ mugaga niĩ pastor ti fare. Ona ya gũthiĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, ona visa. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way, yeah, sure. Nĩ ta andũ andũ arĩa Ĩĩ. kĩrĩa. So koguo bũrũri nĩ tuona mũndũ wa mbere Ĩĩ. wa taithi, maũndũ marĩa monekana na ũrĩa Ngai amwĩrĩra. Ĩĩ. Kiumia gĩkĩ kĩroka Thursday tũkarora atĩrĩrĩ, twamenya taithi nĩ kĩ. Yes. Na tuona mũndũ wa mbere. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũkamenya atĩrĩrĩ, Benefits. Benefit cia kũruta taithi. Ĩĩ. Na to ũguo ĩrutagwo atĩa. Ĩĩ. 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 Nĩkĩ nĩ indo ciothe wagwo nĩ kũruta taithi, kana no ũkĩheo nĩ mũndũ ngiri uge aca taithi nĩ mũcara, yeterere mũcara. Ĩĩ, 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 ĩĩ. Wa mũico wa mweri nĩho ngaruta taithi. Ngiri ĩno nĩ kũheo ndaheo. Ngai ndamĩũĩ, ndamĩtarĩte harĩa. Eh, mũtumia no iye mbeca cia mũthuri athiĩ arute taithi. No ũrĩe dividend ũrute taithi. Eh. Ĩĩ, dividend. Ici chama rĩ, Ĩĩ. merry go round no ũrute taithi. Ona merry go ti round. ũguo, Eh. no wĩke gambling ũrute taithi. Tiga ũguo, rũni no ũrute taithi. Nĩ No ũbatiĩ ũhotane kũruta. ngiri ici 300 iraheanwo rĩndiũ-inĩ ũrute taithi. Eh. Ĩĩ. Eh, no ũrute taithi. Nĩ nĩ Thursday. No ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mahũraga ũmaraya mbeca icio ũke ũrute taithi. Aya. Ĩĩ. Ũkĩrĩ mahũraga na moka kanitha. Ona tiga ũguo. No ũthiĩ wĩkĩrĩre mũndũ mũcere. Ĩĩ. Ũmũtunye mbeca. Ĩĩ, na Ũrehe ũke ũrute taithi. Ĩĩ, na Atĩ he mũndũ- ũcitherithie. he mũndũ okĩte nacio by the way. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ angorete. Atĩ ũcitherithie. Ĩĩ, na nĩ ngamũre kana ndoire. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ agatua kana nĩ ũire. Ĩĩ, nĩ ngamũre kana No ndoire. ũthiĩ ũbunje bengi, ũiye ũke kanitha ũhorerete na ũrute taithi. No ũrute taithi. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũrute. Haya. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũgagĩkwĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgatarĩria process ya taithi. Kĩũria gĩothe ũkenda kũria hĩndĩ ĩyo nĩ tũgacokia. Tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makũria But then ciũria tũgakorwo nyingĩ. na session ya at least Tũgũkoria tũcokie atĩrĩrĩ, ciũria ciothe. woya rũni nĩ wagwo nĩ kũruta taithi. Yes. Rũni rũu ruoka biacara-inĩ. Biacara Yes. yatherema nĩ ũbataire kũruta taithi. One, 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 one. Biacara ĩyo nĩ ĩrabatara kũmĩruta taithi yo yenyewe. Ĩĩ, Kana nĩ fast fruit kana nĩ kĩ. Eh, Ĩĩ. kwanza biacara wanjĩrĩria biacara rĩ, ũbatiĩ kũruta fast food kana taithi. Eh. Ningĩ wathiĩ kĩrĩa wathũkũma gĩothe rĩ, wagwo nĩ gũgĩtara atĩa nĩgetha ũrute taithi? Nĩ after kweheria baida ĩ, nĩ baida ĩho ĩ, kana nĩ Nĩ atĩa? gross income kana net income. Haya, nĩ warĩhwo mũcara ta Eh. mũndũ ta Black. Eh. Haya, producer witũ nĩ arĩhwo. Eh. Arĩhwo mũcara rĩ, Eh. agwo nĩ kwamba kweheria cia nyũmba ĩ, Abarute nyũmba. Kana abatiĩ kũruta yothe. Arute cia NHIF ĩ, arute kĩndũ gĩgwĩtwo income tax ĩ, Ehe. arute he ga tax kangĩ bado getagwo pay as you earn. Eh, eh. Ĩ, kana nĩ ũrute, nĩ wambe ũtige kũruta, wambe ũrute 10%. Yes. Ĩ. Hii, na Thursday gatwĩ na maũndũ we. Ĩ, ĩrĩ tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ĩĩ, Ĩ. ehe. So Thursday ma ndũkana miss. Ndũkana miss. Ĩ. Ndũkana Rĩu miss. mũthenya ũcio tũgeka breakdown Yes. na maũndũ macio mothe. Ĩ. Na tũcokie ciũria ciothe. Ĩ, ciothe ciothe ciothe. That's it. So thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ andũ aingĩ nĩ magunĩka mũno. Ndĩona andũ aingĩ makenete mũno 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 makĩria. Andũ aingĩ nĩ makenete mũno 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 na ciũria nyingĩ biũ, na ciũria icio no nyende mũkoria Aramithi ũkĩte tũgakorwo tũkĩmũbundithia na njĩra nene mũno na nĩgetha ihote kũmũteithia. So na by the way, we ta subscribe, make sure no wa subscribe nigetha gũgĩkinya Thursday nĩ ũkahota kuona notification. Rĩu nĩ ũru mũno wone part 1 twakwĩra taithi nĩ kĩ na mũndũ ambere kũruta taithi na maũndũ marĩa onire na marĩa Ngai amwĩrĩire. Rĩu imagine atĩ Ngai arambia atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrambia gũgũkĩra. Ii, atĩ Ngai arakwĩra atĩ ndũgetigĩre kuma hau weruta, ndũgetigĩre atĩ ndĩ ngo yaku. Atĩ ndũmĩrĩri yake ĩracereire Iburahĩmu after kũruta Maũndũ taithi. Macio. Ngai akwĩraga atĩ ndĩ betũrũ, niĩ niĩ salary, nĩ niĩ ndĩkũrĩhaga. Ũcoke ugage Ngai ndanjaragĩria. Ni mwaragĩrio nĩ Ngai atĩa? Niĩ ngĩkomaga ũguo njetereire njarĩrie. Ũmũiguaga atĩ ũmenyaga nũ ũcio aria nĩkĩ aragia na Gĩthũngũ kana Gĩthweri? Na nĩguo andũ moragia, aragia na Gĩthũngũ Ngai kana Gĩthweri akĩaria, wamũigua akĩaria? Hey. Anyway, so no njũ no tũkũmena rũgendo-inĩ rũrũ tondũ gũkĩrĩ mathũkĩtie topic ĩno ya taithi nĩgetha hihi makĩgunĩke. Nĩ njũ no tũkũmena rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩĩ, mũno kwanja. Ĩĩ, no ithuĩ tũtimakaga. Ĩĩ, ithuĩ No nginya twendete twarie ma ma. nĩgetha megũteithie tondũ kwanja arĩa tarĩu maya marĩ kũrĩa Gulf me mathĩna maingĩ mũno makĩria. Ũgakora mũndũ rĩu ona ndehota nginya arigwo agatũma rĩ nginya process nĩ kũrika he ũngĩ wanjũririe atĩ kana no aikare nayo mwaka mũgima agoka nayo. Kana aikara nao mĩaka 2 hĩndĩ Na nĩ agoka after akaruta. kĩ after gũtũmĩra brother yake araria kumbe ndarutaga taithi. Amũtũmagĩra brother arutage kanitha-inĩ, agathondeka atĩ. Ĩni. So na ũguo atũmae kwa atũma na Western Union no ũguo kwĩra mũhunjia ci Western Union no cirute. Is that simple? Ĩni, nĩgetha cimũkinyĩre ũmĩkinyĩre ciamũkinyĩra. Well, tũkũrĩkĩria hau. Ugo horo pastor, tũcoke tũhoe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Reverend Kevas, hunjagia kũrĩa CCA Dandora, na CCA Dandora ĩkorwo harĩa Jeston hakuhĩ na, by the way, na tũrathamĩra Jeston. Oh, all right. Hakuhĩ na Jeston, by the way. Ah, no nĩ junction-inĩ ya cinema hau. Ũngĩenda kũnyona, ndũngore kũu rũciũ, tũtinda na deliverance full day tũgĩkũma ngumo kũu kĩngĩ na andũ Tuesday na wena na Fridays na Saturday tũkĩenda ibada igĩrĩ, thaa 2, thaa 3 nginya thaa 5, thaa 5 nginya thaa 7. Na nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Nĩguo, nĩguo. Na mũrĩ andũ a bata mũno. Na ũkĩenda gũkĩrĩkia ũkĩnjarĩria nĩ 0726511782, 0726511782. Thiĩ na mbere kũruta tondũ mũrathime. Wow, so thank you so much. Tutanahoya ngũririkanie nĩ wega ũ make sure nĩ wa subscribe na ũjoin nĩgetha ũtuĩke partner. Ĩĩ, ũngĩthiĩ harĩa ha join ũgũtuĩka member na at the same time ũtuĩke partner witũ wa Barothi wa Thayũ TV. Ũngĩenda gũtuĩka partner wa Barothi wa Thayũ TV still no ũni inbox kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008, na nĩ njũĩ producer nĩ agwĩkagĩra nginya till number hau. Ũngĩenda ndũgatinde ũkĩmenyekana, twĩkĩra nginya till number hau na tũgekĩra nginya namba ya thimũ nĩgetha ũgakĩhota gũkorwo ũgĩpatĩna na TV ĩno. Tũrutaga mawĩra maingĩ mũno ma gũteithia. Ũngĩrũgamaga na ithuĩ nĩ twĩhotaga kuona cia maguta. Kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩnyitwo nĩ temptations icio cia kuoya kana gwĩtagia rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ andũ marũgamaga nao makanyitwo nĩ temptation. Temptation nĩ njũru ĩ, gũtirĩ mũndũ ũtageragio. Ĩ, rĩu ũgakora temptation ĩyo yoka yokaga ĩ full force. Ĩgoka kwanja na ũritũ mũingĩ. Ĩgagwĩkĩra kaũndũ kau thĩinĩ waku, gagatũra ge thĩinĩ waku. So ingĩenda kũrũgama na Barothi wa Thayũ TV, no ũkwaria nani kana ũthiĩ hau ha join nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Nĩ ndakwĩra we ũrenda kũhũrwo mbica, nimejaribu join imekataa, mirinimo uka inbox ya 0798 008. To nginya wingĩrĩre hau, no gwĩkie WhatsApp group-inĩ is as, the same, it works the same. No ũrutagĩre either harĩa ha join kana ona WhatsApp group-inĩ, is all the same gũtuĩka partner. So mbica nĩ tũragũithirie na twĩkĩte ũguo nĩ tondũ wa makaya ma andũ aingĩ. We nĩ ũĩ andũ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ COVID, kwĩna maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ mekuo. Tũrona tũrĩhie ciringi 300. Ah, ũguo no arĩa makĩmbukĩte tũtirakiuga atĩ nĩmo mogĩka ũrĩa manyita rĩu rĩ, no rĩu rĩ, so kwambĩrĩria mweri wa 10, mbica nĩ ciringi 300. Mũndũ ũmwe kana nginya fiancé? Ah, ona ũngĩũka na fiancé. Ĩĩ, no mekwenda andũ rĩngĩ, no ũkorwo hihi nginya So, nĩ onire kĩrĩa kĩamwe kĩa atĩ Ĩĩ, by the way. he mũndũ kĩrĩa. Ĩ, so no kwĩna mbica cia couple. No, wega wacio ciĩna package. Kwĩna mbica cia couple, kwĩna cia ciana, cia family, kwĩna mbica cia ũhiki, mbica cia birthday, cia graduation, ciĩna packages, baby bumps. Njĩtĩkĩre tu njũrie atĩrĩrĩ, tuo nĩ ta niĩ ndoka na mũtumia na ciana ciakwa, Ĩĩ. nĩ no macio matatũ? Of course yes. What we do is that pack rĩrĩa waigua tũgũ kwĩna package rĩ nĩ ikoragwo na minimum. Oh, Ĩ, ta rĩu akorwo nĩ per 10 photos rĩ, ta rĩu package ĩyo ya 300 ĩna per 10 photos. Ũguo ũkora ruta 3000 na rĩngĩ twĩna nginya makeup artist. Ũguo nĩ ĩkũhota kũhakwo makeup na ona wenda kũmountĩrwo no tũgũkũhe tũgũkũhe bei ya frames icio cia kũmount, tũkũhe cost ĩyo yothe, nĩkĩo ndĩramĩta package. No rĩu mbica rĩ nĩyo reduce ĩtwo into 300 handũ ha kĩrĩa. Na twĩna Mashujaa offer nĩ iroka. Nĩ ũkũmĩigua twamĩgweta October. Na ĩgũgĩthiĩ thikũ cigana ũna, nĩ njũĩ still no ĩgũkorwo ĩ kĩguni. No rĩu ũngĩenda ũhoro makĩria wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbica na package icio ũtarĩrio kahora, twĩna namba ĩrĩa noyo tu ĩrĩa ĩhũthagĩrwo maũndũ ma photography peke yake. Ũguo ũhoro wa na 0798 rĩ, tigana nayo na photography nĩgetha tũhote gũtrace andũ arĩa othe marahũra, tondũ ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ mahũrĩte haha makĩenda mbica. Ndindahota nginya kuoya thimũ ciao. We nĩ ũĩ thimũ itũ ikaragĩra nĩ ũrĩa ihũragwo mũno, ũguo rĩngĩ no ũkorwo wendaga mbica ndiamenyire. Rĩu hũra namba ĩno, ĩno nĩyo ya mbica, 0718 44 33 33, na nĩgua nĩ hũthũ. Koja ĩni, Nĩ iria ciĩtagwo special number. Ona ndakĩmenyita biũ kwanja. 0718 44 33 33. Wow. Bas eni ĩyo ũngĩhũra nginya thaa ici nĩ kuoyo, nĩ ũgũtarĩrio mbica ĩrĩa yothe ũrenda na kũmountĩrwo, ona no korwo wĩna mbica ũrenda tũkũmountĩre rũbaũ-inĩ, no ũke nayo still tũrore quality nĩgetha tũkwĩre gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Korwo wĩna event ya ũhiki, mathiko, rũracio, ũthoni, birthday, ma surprises, no tuoe video, tũhũre mbica kana tũkũhe services cia live streaming. Yeah. Kate, no tũhoe rĩu. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku, nĩ tondũ wa gũtũhe mũgate, nĩ tondũ wa gũtũruta kiugo gĩaku na maandĩko maku. Andũ aingĩ mũthamaki nĩ mateithĩka, arĩa mũthamaki marahĩngĩcĩtwo no makinyũkithia. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ mũthamaki wa studio ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, ngoro nyingĩ gũgĩteithĩkĩra, family nyingĩ mũthamaki nĩ iteithĩkĩire. Awa tũtangatha nĩ gũtũra ĩ ya kĩrathimo Mwathani, nĩ gũtũra mũthamaki ũmĩgitĩrĩte na ũmĩaramĩtie makĩria na ũmĩhete favor mĩena yothe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ wa nene yothe Mwathani, nĩ tondũ wa ũruti wa wĩra waku mũthamaki nĩ ũmarathimĩte, na nĩ tũragũcokeria ngatho. Twatangatha aya matũrorera matikaga, mũthamaki nĩ ũramahota ona maitũmba-inĩ icio. Ũguo ũmĩrĩire Ibrahimu nĩ ũmĩrĩra kwao maũndũ-inĩ mao, mĩtũrĩre yao, mawĩra mao, nĩ ũrarũgama nao. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Good. Amen. So thank you so much. Na producer nĩ akũmonagia ũrĩa gũkĩhana. Oh wow, yeah. Yes, ũngĩrora hau nĩ ũkuona tũbica tũthaka twa ũrĩa studio ĩkĩhana. Ũkĩenda gũka no ũke ihinda o rĩothe. Fresia Hutchinson kiumia gĩũkĩte, nĩwona mbeca icio cia Rotary icio nĩ tũgũta nĩ tũkarĩrĩria nĩgetha tuge kana nĩ irutagĩrwo taithi kana itirutagĩrwo. Ĩĩ, sawa sawa. Atĩ nĩ ũhũraga mbica ya gũtwarĩra sponsor. Atĩ? Kai. Atĩ atĩa Joy Nĩ Kenya? ũhũraga mbica ya Karĩ ya gũtwarĩra karĩ gũturithia karĩ. Tũtirahota gũthoma wega hau. Onake ndarandĩka wega, ndĩkwendaga tũnyite Joy Kenya. Joy Kenya ekũngenia. So anyway, thank you so much, mbarikiwe zaidi. So ndoiga ũhoro wa mbica no ũhũre zero seven, one eight double four double three double three. Producer ngwĩciria nĩ arĩandĩkaga namba ĩyo nĩgetha, at least andũ magakĩhota gũkorwo makĩrĩ nayo hau ũguo. Yes, ĩni ĩyo ya maũndũ megiĩ photography. Yes. Ni gakorwo hau ũguo nĩgetha na nginya ĩyo ya mũndũ wenda kũ-join kũingĩra WhatsApp group na gũpatĩna na ithuĩ. Yes, ngwĩciria nĩ cirĩ app hau screen-inĩ nĩgetha ũkahota gũciona nĩgetha ũkahũthĩrwo. So thank you so much, mũrathimwo mũno makĩria. Na Ngai amwĩke wega. Yes, see you. Bye bye.